Asante sana. Etago Joseph Kariuki wa Kiarutana. Ngoma nayo ariboru itago Uturo Morito. Yes, none akiwa wega hari athu ikagio. Tihwego waga. Ego guthiaga. Uthiaga atia? Ara ikagio no ikione egwe. Ti hari athu ikagio, tihwego waga. Kana are oigio ndetho tihogo waga. Are athu yago ikia ri. Tihogo waga. Tihogo waga no ugwe. No ugwe. No ugwe tho yaku no ego ikia ne tigire no ingira irima-ini. Yes. Yeah, and in Kenya people are still seeing dust. Yes. Yeah. Angwera bururi uyu ne bururi ukwenda kwirorwo muno. Na ne bururi utekwenda kwigomerwo. Na ne bururi ukwenda gukinywo kahora. Yes. Kahora. Especially mahinda-ini maya andu matakiri nginya na tha tondu thani tha ciathirire over the weekend. Yes. Yeah, over the weekend nimeambiwa nikusalimie na watu hapa na pale. Na tena nimeenda nikisikia mambo hapa na pale. Salamu nimepokea zote. Yes. And there was a very interesting story that was given which caught my ears. Yes. Yeah. Kwa sababu guys are seeing dust. Na kwa doine ri. Kwa doine tikwega. Tikwega. Egwire ngano ikiheanwo hau muthuri erigite gutuma mutumia wake China. China no akamenya China ni mirigo ikagatia. Igiragwo. Awonjoria. Nditiguo. Riu ndegugitumwo China ne muzuri tondu muzuri nake akirutaga mawira guko thirikari-ini. Akona ni wega agitume mutumia azi ikangie rizona kou na to uguo wikagiuka naki na murigo oke na murigo nditiguo na no agikimenya maundu ta macio ni makienda mubango mukinyaniru na magikia na mubango mukinyaniru wa nginya hindi iria guthie na niki arathie guka nakio ne guikara ihinda rigana atia na kou mutumia akimwira ni wega undu ucio ni mwega undu ucio ni mwega na ni undu wa gwitigirira ati family ni agikara wega. Yes. Na mwakirehe murigo kogo biashara no ire katia ni gutherema guthie na mbere. And the lady went. Yes. Yeah, it's not that she didn't go, she went. Yeah, and stayed there over a month. Yes. And agioka agitua guwachoka ri akiwahurira amuzuri akimwira riu we are on the way. I'm on the way. Yes. Ngambiriria gwikatia gicoka na indo ciothe ni ndekatia ndatiga ndabanga nigetha cio igiukage ewe igamukora tiga kimukora na guku ewe na githitio riu akingire ndege naguo murigo kingire ki meri magicoka magieterere hindi ya kiriari ndu icio maundu macio magikagirwo na ku nditiguo na ni aguka tiathi ndaguka aguka tu na agake radi na guku agakifokwo ni muthuri na magakembia gweterera ki murigo na no akimenya kaingi na kaingi ni kukihuriro kihuragirwo ni aria marakire murigo maikora murigo waku niweka atia no waradi riu akambiriria gwika maundu ma clearance na ndu nigetha riu ningi uigirirwo rori-ini wabatio ku na guku wabatio na guku ni megweterera nimegweterera muthuri akembia kugena wasiwasi. Yes. Aikoria mutumia kai andu aya kai matarakihura makiwe murigo kuri ori wanyita ndwende gukorwo na nginya maratathi ma indo iria riu cia kivokerirwo indo iria cia na kambuni ira kivokera vokera na nigetha murigo wa ikinya expected ihinda riria riu utanyitwo gukinya. Yes. Murigo ni uguka muthuri akamukimara mutumia ngekengwe maratathi makiriku yes wanyita maratathi meha mutumia ngira ndure mutumia kaingira nako akaigwa na kenda rona ki maratathi ona maratathi ndaramona na murigo ndureka atia ndurakinya ndu muthuri riu ni aciweka riu mundu muhinyirireku muno tondu riria maratathi maga ri nduri ungikionio maratathi ni ukiuga hihi no uria gwithiaga igacererwo riu ndakire nginya mundu wa kuhurira
ndari na kumenya ni nako ekurutia nako uhoroko na irie naki na murigo na mutumia ni ahana tati ndimara na mwiro na kiru horo cio no wagia kiriga maratathi matiramenyeka kuria mari ndari mundu riu angiuria muthuri kama tutike hore thimu na kuria agando turugano we turugano tonyina burura nyina ngari tu story tu anyita murigo no ahana tawe katia tawaga na okiaga murigo kiririre mieri 3 ri murigo mugetereire agutire kindu mwetereire ona mieri gikorwo guthiaga ku murigo metereire hau and then the man started doing his own investigation about what happened to the cargo the container na indo iria ciagirire gwika atia ukorwo igiuka and it was a very sad discovery niko kwira mod mamo magatiganwo namo you just leave it there wero murigo no worire ukatike murigo no ekate no worire tondu na kundu ndungi maha utuma mutumia China akagira murigo wa ciringi 50 ni besa njega ni matatu mana na ku ona ti matatu mana ali horo in terms of millions ngima ha na ngiri magana matatu ati wathie China icio mundu ahura thimu agatumana kana ukera murata guo urathi ukera mufenje ni thinyo nyona na ku Tanjikera nguo cia ngiri magana matatu hau oguo tu oigwa mundu ni athie China ri kamenya hau ni kindu milioni 2 milioni 3 ciakire nacio na ni ari na mbeca we ota icio ciakinyite ngo milioni 3 akwe na nuthu murigo no waga murigo ndo naoka gutire murigo utumia ni ahura mweri na kou na ni akatia ni acoka na ni mari China ari China tondu hau ni hore ngoda kwambiriria ari China no ndari wika athire ikeno athire exploration athire ikeno na gikuwa ka mundu kuma na guku na kihira ndege no guys are seeing dust that is dust plus mud that is not they berry jaga proper rebeli ando matirera matakiri we athire holiday anyita bieri ethire kamufugo uthire kundu athire akija kwa nsu na haria nyona andu magithiira gicicio ine iguru oya ndege orio China ko enge ario ku China oya ndege ko enge na kamundu gake na kuria ciura tekiru matarire na utire handu hega hakomagwo matakomire na kindu giothe historic kira githia kuono China ona rire bia ciothe netumire nyina ngiri magana matano he mbeca icio arinde milioni 3 netumire nyina ngiri magana matano ui terere kai bururi ta thukire kagutari unangera mutumia milioni 3 na nuthu athiagire murigo mongerere stock okawira ina nwe women are doing wonders they are doing wonders ona hakiri ungi uranegena ona riu tha ici ni aranegena erire muka kaburoti magurire ake na akambiriria gutumira mukambia eke atia ake muka na timu nyoba ya guikara asa flati mukambia kire mugunda-ini wa nyina flati yo flati ni akire flati no ndakire kuria mundu uria magurite rugamite mugunda-ini wa nyina araika kwa nyina nikuo prime no jecho ri ndathie guikara ogwa araikara riu nditu ciana ciake ni ikuherithika muno nitu kwambia kumurandura acoke nigetha tutegure kuma gikerengeini giki tondu riu ti kwega ta imagine unegerete nyina wa mburu 3.5 athie China ugigacicokaniriria mbeca icio ati ni cia kugira murigo umenye mukoragwo mwimite ona ringi ngiri gukomba akiuma guku ni athendurite matano akamba agatigira nyina just in case acoka ngira mwangi wa nyina wa gatoto oe passport mathi
Moboke magarira ha. Akamonia the Great Wall of China. The Great Wall of China. Yes. Yes. Na uria cio na kuria na miti. Ta China. Yes. Na kuria ciura. Na tungauru. And she came back. Yes. Yeah. After 1 month. After 1 month. Yes. She came back. Na gokaga kwira ri murigo ni ndiratigire ndeka maundu mothe ndiragikirie. Ndo arako horo wa murigo ri. We watigirire ekuria gwitagwo kiria. Ekuria gwitagwo Guangzhou. Agakuhurire Bangkok. Yes. Akura no indo areka atia. No indo aragura. No indo aragura. Tondu arenda indo assorted. Ogire na bagi. La tukuwe tulia thire la tu. No, we are having... No, the man. No. If he is standing on his feet, then he is a man. Kwena andu oru kugira aria marutaga Kenya. Ucio ni muici kagu aruma moru. Yes. And you know, we ugika ati ona ko no we. Utire. What do you do? Utire nothing. Tole ure besa ni akwira muico ni akwira uma. Yes. No wacokire kumumburira. You know, investigation this year. You do your own investigation. Yes. Gura utiri udo no mo weka ati utakamenyeka. The man did his own investigation and discovered that his wife. Yes, ona gutiri dathire duka-ini ona emwe. Ndari duka ari agaraha. Ari mikawa-ini. Atura mikawa. Na sinsiria thaka biu ku China. Na festivals. Athi yake China festival. Na bijuere yako ikoragwo ikuruka gogwe hana ikoragwo hana kiria. Madragoni. Ai, Jesus shoka. Na mundu agacoka. Na goka agacoka muci o nyumba yo. Atekumaka. Hashtuki. Yes. Na agakwira mweterere ki? Murigo. Mweterere murigo ni ureka atia? Ni uroka. Ni uroka. Na after 1 month no arakira ikwiraga riu reke ni ngurora kana hihi ni makinyite. Kana ni makinyite. No ni aramenya ndari kindu onake avokerire. Ari raha. Athiri akiri araha. Yes. And then she came back. Yes. You tell me. Ono matetagira matetere. Au ndingi mutetera ucio. Ucio ndingihota kumutetera tondu riu ri. Ona gucoka kuwacokire kwa muthuri ucio akimenya guti murigo aguka gweterera ri. We are living with criminals. Yes, she must be very brave. Na daramaka. Ati ni athie koguo na ni amenya mbeca iria ahuthira. Yes. No ria atigire no ria afangite tondu ni kuona ni afangite nginya wakiuma guku ni oi wega. Uti kindu arathi kugura. She knew. Yes. But now you see, if you touch that line, the gender will say, "Aga kinya gwe ko guo ri, weke twate ne murume." Murume ri nigetha ere ta murume amutware holiday akarega. Nikio ahutherire mbeca icio. Agekire wega. Ari gwanere kire wega. Ona ni ngire mutumia ingi. Ko ingire mutumia no ko muthuru cene ndia kehiketi. No ko ni ngira ciuthereire China. Asante mwenda zake modo gwito John D. Matthew ribarueta gwonyoni ya jaba. Oh yes. Nachoka kakora mutumia ruto cio. Ne esira he widoa. Twika no widoa. Otige tuone mutumia wake ni ahurukire. Ni ahurukire. Yes. Muthuri ucio akera ciana ciake atiriri. Ari akwa na ciana ciakwa tondu mamigo ni agitutigire. Yo ru ene ri kunjuraga. Niguo. Ani nyonete mutumia ogwe na ciana igiri. Nake ni atigirwo ni muthuri we. Tondu aigua ciatarirwo igana. Ena athuri igana na tatu. Ndambetie ru no uramuinira agacoka ru agathie kwi wa maciri. Ucio ru no cio ndikuruka haria raini ya ndigo. Kuria mabatha. Na miaka thia aturie. Kamukoraga hau by the way. Yes. Kwagwe to mobatho ukona ndarenda ndeto icio. Yale ndio kire ya hikire riu. Hikire. Ya hikire keikala kana muthuri ukumwite kana ciala ciake igiri. Edi. Yes, akuma guthie meci etatu. Na ugagia ati rona mundu mwega. Na no aigua kuri athiete. Yes. No aigua riu no atuikire nyoni ya jambere tari gitara. No nayo yahumaira gwatia. Utire mutito mbaga. Ngari mutito mbaga. Riu eno we hau muthuri ucio
na ugakenaga muno wakena muno ucio mutumia akwa nginya volume kira volume ire amobada ati ni acera ngite ndoga kuikia mutumia uwe maundu aikara na ndongo mothi kana nginya volume ni oi Mombatha ati kuhiko ndarutaga wira Mombatha ndaruta ni kuhika hikite ti wira arutite ni kuhika ndore undu ngata u convince mo kana ati ko mo prove wrong tondu riu wendo gwitinda na past yake kundu kunene ndugutindanira tondu riu ni ahomire nawe ni uhomire ni andu a Mombatha moka na guku hindi ya mathiko igwa makira na ati ka horeririo ri ngai ka ati ona ati akahika gutikire mundu tangira muthuri wathi karatina no arakwira kundu karatina mukiura ni handu mungirugama munywe gacai nginya na kou theini yes nginya na we ui ha bara-ini tu highway-ini akora handu na kamukaga kona guku theini kamukaga kona thiini kega muno muna kai karatina omi we nawe na kwa ni Kiambu we nie ndandikitwo wira guku ndikoya ni kundu wira uria ndikitwo ari wa kuhika aikita ku acoka okariu agaturica tondu macoka ringi kanitha-ini na riu agikuirwo ri riu ningi ni ukenda gwicoka oho ndugakibwate mutumia waku na ihenya ugagetha ungi nigetha agikurutaga ihoru ukona mundu wakwarangagia nake na ciana ciaku hingi ningirine nehire arakwa story ukamaka kwa ya kana kunywa kahawa tungu kamule kahawa tungu ni gani kahawa gacoka gekirwo gakiria ukamuria gatu ukamani kahoka kajo kaka utinagia karatathi ugekira uguo tu ugakoroga akwira ne twe Mombatha ni twagekiraga ngiru base Wale ni akaingirire mwiyoba akiyoba ukamuria wawajiko kawari Mombatha ithe ndikwira ndarutaga wira we ndu wanyitira ngwira ndaikarire Mombatha miaka ena ndarutaga wira ku Mombatha arutaga wira wa kuhika kaingite ai boy gugu Asa, it's very hard. Yes. But even for ladies, it's very hard for them to come telling you ati ni mahikite. Ati ni ndahikite ni kuma ndoimire. Athuri ni arume ni omawigwa makiwa ati mona makira taru okorwo ni ta muthoni. Ni tukambania nake ni gukimwera no kumenya ndari na mutumia ungi. Ni ndahikanĩtie. Ni kura mano tware manirwo na nginya kamwe itumikire giatumire male mano. Hindi o rero cio nake ari muhikuo nake. Rakara haiya niĩ na nĩguo ino kono wa muhitiirie ndiĩ ndahika no ndĩ kana ndiĩ ndahika no ndĩ kana ndakwĩra aca athuri nĩo mamenya marĩ pang'ang'a icio cia gũthiĩ kwĩrutania na in the name ya rĩrĩ atĩ ũyũ ũrenda kũhikia rĩ atĩ ndakaneke kĩũndũ kĩrĩa ũrĩa agwĩkire nĩkĩo ũrenda kũhingũra ngoro ũmũhingũkĩre ngoro na athuri ona tarĩu ingĩmenya mũtumia wahika nĩ ahikĩte ndingĩkwĩra no atumia nĩ meranaga Ngai ũcio nĩwe mũthuri waku niĩ ndaugire rĩu rĩ niĩ ndaugire ndanoga rĩu nĩ gũtinda gũkũ ngĩthiũrũrũkania na arũme haiya ke niĩ ndĩhorere rĩu ndaiganĩrire niĩ na rĩu ndauga ndirarutire ngia ciothe rĩ na nĩ wega nĩ wega no nĩ nĩ arĩ na mũthuri nĩ arĩ na mũtumia ndakwĩrĩte Ngai we ahikanĩtie ndĩia ithuĩ tũgĩthiĩte nginya ũthoni nĩ twathire nginya ũthoni ũcio na ni arakĩnjĩrire atĩ ona matiakoretwo mahikania atĩ mũtumia endaga nĩ twahandire ithĩgĩ haiya ona okorwo nĩguo reke niĩ ndĩhorerere koguo nĩ twahatithĩtio mĩruru ukoria muthuri so muthuri ai kuhikania na mundu nyumba kari kuhikania kuri mundu ona twaikarire mieri 2 akere rĩu ndĩrahikirio na kuhikanagia ndohore ũguo ona rĩu thaa ici nĩ thoni ndĩrabanga atumia mahikĩte ndũngĩigua ndangĩkwĩra nakwĩra nginya ithe wa mwana ũcio nĩ mahĩtanĩrie piũ na nginya ona ndarĩ ona mwana ũcio kuma aciarwo rĩu
mana ne ona kwiraga ati acokire agithie Kataro tukiurano ndire ndacoka kuigua kuma kuri we ringi ati thiko icio igwa horo wa kirori wa ukinywo kirori no wathirire cio no wathirire riu ni Kataro na Canada na abroad yes ni athire na kina kigia family ingi nako iri agire family ingi nako akoragwo Canada na ni athire na akihikania ukoria na riu ari wako okero arwana guko gathugu gathugu niku na guko nyonjoro na kuu uguo na mwarutanite ku Nairobi ino ni twakoretwo tweka ati na riu mutiaragia nginya na thimu tutiaragia tukiaria twira ni atia mundu turaria na takataka yo ni no njarie na wala ne ana yago thimu mara ni na ibe takataka yo ni no njarie ere yo horerete ugu ukarora nginya kana ukarora kambirie kora kage kokalaine nao tari uri muthuri tari mundu meri no akorwo ni ahikanitie maita meri kana ona matatu na makare mano na andu ariku nacio na akahikania ringi ni agukwira na agakwira nie uguo ranyona ri ndwende ciana na ciana ni ndeithagia ndithomithagia na ngamarira mundu mena gukwira na upkeep cia mutumia ri ukakumenya kathi muthia-ini ona kana kumenya no gondu kamenya maica-ini maku kwasa kuri andu mariho oru na hikete kuu gundu gutatu gutatu kuria hathina ringi riu indo ugituika thina ukenda guthie kuracia na icio ikunyanagwo na ndungimenya yes ugituika he mundu ngwekete atia watwarite ringi indo ni ukigwa kwina kaundu kareko akawambe otige akaki weterere hanini ni toindo twatwamba tucokio waigua weterere hanini ate we werutira ndi urenda guthie kuracia ukero weterere kidogo ati anga maici historia mukuru ati anga ekite atia ngari atigite anga anga ndungithie guita thakame kuu ni king'ori urahurirwo oe king'ori nĩ ithe wa Wanjiru uga muthe utire na uru kwina thina tondu ona gutire ngugaga atiriri tathagathaga andu anyu muke nigetha tucire uhoro wa indo ici turenda gucokia tondu Wanjiru ni aragurwo ringi ni aronire muthuri muthia ni aronire muthuri na muharakise tondu ucio nerenda guka kuracia muharakise okora tiguo no muriganirwo ni indo icio reke ciakwa itingiurira uguo tondu niwe wakirire na mahitia koguo reke njire athuri aria mokite magire neronire mundu ungi wina hakiri itha muiritu nari hiko mungeria ruthiumi rwe gotete mwana aza mutingeiguana na nä indo rä u ningä iragä kosa nä indo racokerio na nä rä kukä rä ire icokerera kå rä itacokagio rä u toguo na no nginya irengwo biå lazima thio gä re makä rä a matigari makwa ona må kä rira må gä coka må kå gä rä te nä kä må kå gä rä te tondå må tarä irwo mwatarä rwo cio kaikehagio kä na gä nä gä tigä cokaga athuri nä moä kä na gä ticokaga na nä å ndå wa ihinda rä u må irä tu itw aikarä te kå u na mbå ri mwarutä te cigana na mwatigä tie cigana ona marutä te mbå ri 70 na he mbå ri icio rä mutiarutire mburi ya gutira nyondo eo renga atiragirwo nyondo eo renga ya gutira nyondo tiapo we rengeo renga hau renga we ndå ä kä rä ra kä u kä rä ra kä u ndå ä mburi cia nyumĩrago 7 mũkanengerwo 17 ndũĩ inyuĩ na baba wanyu na andũ arĩa angĩ gũtirĩ ũndũ mũĩ mũtiũĩ Ũgĩkũyũ mwĩkagĩrĩrwo hau nginya mbũri ĩngĩ ndĩraiguire ĩkĩgwetwo gũkũ nĩ ũrĩa ya Gĩtĩthĩ nĩ wacira wa ũrĩa wa Kĩboi matiarehete mbũri ya Gĩtĩthĩ ona ĩyo renga hau ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ ĩyo ti ithuĩ kaĩ ithuĩ tũrakĩrutaga ona ĩyo umai mũkoranĩrie nja la turenda athuri turikagia oro yo ati uthoni nduragagwo thutha wa thaa 9 cia muthenya umai mũkoranĩrie nja mũgairuga mũgĩgatwarwo rä ndå tå kå gä rä te thabarä ä yo yothe acokerio mbũri 6 thabarä ä yo yothe tå kå gä rä te andå twareheire mbũri 70 å ngä atigana no å ngä atiganire no å horo å cio mere ona kå rä a makaumä rä ra
kure makaumirira murakarite riu atumia ndungirwo maundu magagikate magithondekwo riu we no wiritwo kuria no wiritwo ndungimenya riu ndekurathie na mbere na kuria riu ugakirwo wiki atia ugiuke riu ni turaheirwo muthenya ni arahurite thimu makiona mutumia ucio agigukundia curu ri andu itura mbere na gete no akunditio ngi aziari na tamathuko magana na muindo muiretu nake agatuonia horo ndiko bacokirie iria ingi mbere ya covid na githe ndakunditio curu ndakunditio curu na indo ici ndikamaria ici wamukagira okwamukira rwimbo nwa rwitagwo mucamo mwetwa tairaga ngoro yes ngai ona ngimuhoya rucini no muhoye tha icio ingi ndangikwira ni unogirie na mahoya kwira horo ucio waku ndirenda aca aithu andu nitukira mundu ngwirire weterere we tiga utindo ukihura thimu thici ngwirire weterere we utindo ukihura thimu ndateithika ni ngukwira wenda ngikwirie ni ngukwira niki utitiro kidanga yeah it happens yes yeah na kaundu kahania gatagathirathirire kari kuo tene kariri taru ona ndakonaga na hinde tuikara ku lazima manire ingiatuikire ni nguthie ri ni undu ore gwakoragwo ringi na uiciri ugakorwo ati nyumba yaku ndungimitiga na ni furati no ndungimitiga yu theri ni furati ni furati ne kuria uikaraga we kanyumba gaku no ndugatiga oro uguo na kwi nginya kiatika nduika ne maithagia tondu no uri kora gwi kindu gutari katiguo niguo na nikona ringi mundu athie ri ni wethaga mundu ugagetha mundu akimuria riu ri ndina ziko taigire kana ithatu ngukorwo itari kuo no uke unjikaririe kandu akona ile maundu macio na maari kuo ndie kana mathirira muthoni gwaku tigaga ugithi na vaita vai kwethaga riri gwecia ngiatika ni mahonokire tondu iciragia andu acio atenere gwecia nio boici amenyaga atia ni wathi uthire ugicoka riria ugacoka ona nginya uthiite thavari ugituika ati ndunatiga mundu watindaga tu ukihahuka ni urahahuka yes na you see ona ringiona ni weraga your neighbor ukamwira ni ndathie undoragire imwe wange wamukagira ri yes waiguaga atiriri umefika wapi Kamera nikwambia nitarudi kesho asubuhi. Nitafika by saa 3 asubuhi nitakuwa nimefika. Ai ni kama hapa kwako waliingia. Oi, wametoa nini na nini? Timiko. Sisi tumeamka tukapata mlango imefunguliwa. Hata ni baba Kamau ndiye alikuwa ananionyesha. Ni kama waliingia. Na hebu imagine hatujasikia. Aje sasa. Hatujasikia. Na hebu angalia kama walibeba mpaka sasa najua TV hiyo imeenda. Na ni baba Kamau ameingia akasema hata mtugia kasi ni kama hakuna. Aidha wale. Aikora ikagira bathi Mombasa waide. Ugakinya rucio. Serious by the way. No ra you 4th floor. Yes. Ni kuora you. 4th floor. No hakoragwo ri no horo cio agugetha mundu ugagetha mundu akimwira atiri ni ngathie na nguaga atiri unajua ile kura kwa nyudio na atagwethe thina si akia Mungu siukuje tu unikalishia hizo siku tatu tondu niwe kwanyu ne gori tondu bufatio wana gikorwo na niwe korete ni ukiguangite no konaga mugake nyitanirio gu ari o hau kiateka nyitanirio gu mugaka aroka urusio kama igwa githambia kuria ground ukamuria ati kwani nini unasikia jana ni kama waliingia wameingia uko namba 10 ukamuria kwani mwenye akua mwenye amefika kitu saa 9 ya usiku akakuta ni kama hata kumefunguliwa ukamuria na kumeibiwa aje na waliingilia wapi na mara mingi hata unakuaga hapa kwa mlango akwa iga atiriri unajua ni kama kuna mtu alisahau kufunga hako kageti ona agethia ukithie thabarĩ kana ona wathie kundu wathie kiumia kigima ugatiga thitima wakitie ati nigetha gutuika kana radio ona no gwakia radio no ndimenyaga uria mamenyaga wakoraga ni horire akoriro auragirwo Stanley namna gani poa sana tulisema unarudi lini na kuja Thursday
Sijui vile sasa tutafanya sababu nimepita hapa ninaona kwani kuna mtu alikuwa huku kwa sababu napata mlango yako umefunguliwa. Ati kufunguliwa? Mlango yako iko on. Like serious? Imefunguliwa, mimi naona mlango yako imefunguliwa na ninakumbuka uliniambia ulikuwa unaenda ushago. Guy, lazima ikuwa nimeibiwa. Nimeibiwa. Ebu ingia uangalie nini? Ebu ingia na usikate simu. Ai, wamebeba TV. Okay, hata ni kama wamekula. Walipika. Na levothi bro. Ukarigwa ate andu acio maraikũrũkirie indo atia. Gũikũrũka na gũtarĩ mũndũ ũraiguire. Na nginya kuma gate. Na maraima nginya gate. Gũtirĩ mũndũ ũronire. Yes. Hakuna mtu aliona. Na maramenyire atia. Ate ndũrĩ kuo. Tondũ no gwaku maraingĩrire. Maratonjire o gwaku. Rĩu ũkamenya nĩ inside case. Inside job. Nĩ inside job. Yarutagwo nĩ makĩatĩka ba hĩndĩ ĩyo. They are very good at it. Very good. And they are perfect to the skill. Rabo rwajirire atiriri. Rona haria mutigairo wa mare ikaraga. Na haria ndũma-inĩ. Haria ndũma-inĩ. Mũndũ amwĩrĩte athi akamuikariria hau thikũ igĩrĩ. Ya kerĩ ndaikarire. Ya kerĩ ndaikarire. Nĩkĩ? Na nĩ mũirĩtu. Ora gĩkorwo na boyfriend na girlfriend. Akamwĩra tondũ nĩ ndĩrathiĩ na kũrĩa gwitũ haria itu nĩ ũrĩa hakoragwo rĩ. Nĩ mwaki wa gwetera. Rĩu nginya kamande ikaraga na hau. Nĩ mwaki wa gwetera haraihu rĩ. We nĩwe ũrĩkoragwo kũndũ kũrĩkũ? Ũnjikare ũndorere. Ũnjikaririe. Ũndorere ndaikarire thikũ icio cierĩ. Mũirĩtu ũcio. Nĩkĩ nĩ gũkorwo? Aca. Atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ akoma rĩ na no gĩtanda kĩrĩa magĩkomaga na boyfriend yake rĩ. Rĩu we wika rĩ aiguaga indo irakoga njamũ cia mĩthemba yothe. Atĩ rungu rwa gĩtanda. Atĩ rĩrĩa gwakũgire bunda rĩ ĩkĩgamba atĩ imire ũtukũ ũcio atĩ ndaũrĩra kanda ĩyo. Atĩ kanda ĩyo wĩra atĩrĩrĩ ijone ciakwa tigana nacio. Ati ora tigera kera githeri ndikomete kũ mĩaka 3. Tane ndo ciagapaga. No oi. Haria gĩcomo rĩ. Nĩ watũheagira ng'ano icio. Agatwĩra kwa nani mimi nilala mimi hata sikulala aki. Sikulala. Mwĩrĩ ũcio ciarĩ maũndũ we. Ndakomire. No gũtiaiyirwo. Rau kĩana atĩ wambaga ũkaigua tarĩ ngũkũ atĩ yakoga. Ũkirakirĩte ũgeciria nĩ kwahora we haha gatoro karoka gũgwĩka atĩrĩ te akĩigua ng'ombe nĩ hania ngui ciakoga rĩ ndũgwĩcia nĩ ngui cienja no nĩ aiguire atĩ bunda rĩrĩa agambire hihone kĩrĩkia rĩ no kuma umbi. No la ndũngĩeterera. Na oria mwene gakwenda. Tigo kana arakana kana gũkwĩra atĩ ndũnaigua kwega. Arakwĩra we akomete kũ mĩaka 3. Thĩna waku nĩ kĩna githĩ ti ũkome. Yes. We wakoma. Ndũngĩkoma. Wona toro. Aca na nĩ nyũmba ene wathiĩ nĩ gũthiĩ ndũkuerekeirwo. Ũthiĩte kũmũikarĩria. Atũheagĩra ng'ano icio harĩa hetagwo anti. No haririkana. Harĩa Gĩcobo. Harĩa Gĩcobo. No yarĩ mũgĩthi. Boyfriend yake yarĩ mũgĩthi. Alina maũndũ ma uganga. Nĩ muganga kutoka mabaki. Rĩu aragia atĩrĩrĩ. Baada bwe ajuragia atĩ sasa imo kama mtu ako na hizo mavitu kwa nini aniambia niende nikalale? Si ako protected. Tondũ mũndũ ũcio ndagĩtigĩra kũiywo. Wĩra aja mũira hapo. Ndaraire. We oraera urare. Aca. Ndaraire. Na hau kĩanda rĩu koguo rĩ tene kũrarĩ kamutu na ndiĩ kana gagĩthirire no no aigua mũthoni rĩa twĩra gwake ona agĩthiĩ gũtirĩ mũndũ atigane nĩ kuburi tiga wacokia kuburi kĩmbaki atĩka ngwĩcia nĩ mahonokire tondũ ngero ĩrĩa matũgerithĩtie rĩ yarĩ nene na ndimenyaga nao ningĩ kũrĩa andũ acio nao kuburi cia hĩndĩ ĩyo nacio ciarĩ o kuburi funny tondũ yona mũicie kahingũka
Yale niko na thina kuingura na nikoraga ati nginya broti nyingire ukiingira nigetha uingire ni safi broti nyingire ni security iko sawa yes security sawa no kwata guthie na tane kageti kau kanini ati ahingago kaba kaingira mundu kana ma plastic go daba wakora mutumia akwa cenjanirie kiratu giaku wendete na gakumuthi kamuratina kana kiratina geke ya gwithamba cenjanirie kiratu giaku kana nyau aregeri woja acenjania na thuti yakwa te thuti utagikiraga na kinyamu giki ya gwikira nguo ati ciina giko kebaketi kiu kana na indo ciaku cia bata ale usati ona wekirire na wamekirire rita rimwe kuma wanani sati ile yari na bia neho ahithaga akene na igoti riu ata irwo muthenya ucio nokumute rere na ngiri mugwanja ngiri mugwanja ihinda riu ni kuga atia ire ira ngiri mugwanja wagwa ihinda riri I don't know ndigwiciria ikuririkana nie ndoka na iyo ndaiyitwo kuria Mathare North kuu ni uturagia rugano ru no ndwina wagituite ati kuu nwe ura ma supply na Saudi we wakende kwa musara wa mbere nginya ungiagurire kirendio kiria kinene kiari na matawa speaker kiu giathira gikiaragia ki Azere mani karibisire na iro wega makuete nguo oria wasigira kura isiri gete kwa Garissa Road na umete gucigura na ndagurite kinya bagi njeru ya gucikua woria kiatika ngi na mundu aingira asa njire tuthi hare haya ni yes tugethia na moka masaji nyumba icio aracio ri mamenyete ati andu turi ku ona mamenyire tene ndaingiria nguo njeru mundu amenyaga maundu macio mothe ri kiateka irari hotene irari criminals ne maithia muno makiateka macio no makoragwo na tundu tou twakumenya we wikuo uikagira thaa cigana umaga thaa cigana walikuwa anajua mamenyaga no raigwa kuri raigwa ni gorofa ya kana fourth floor kogo no nginya ndo hini mari ikuruka na rucini ukaigwa ikwira ati unajua ile namba 40 ile kijana anafanyaka kwa radio waliingia haya na wamefanya madhara wameiba sana unajua naye amefika saa 2 asubuhi ndio ananipigia sijui alikuwa amelala wapi sasa mimi nilikuwa nimelala ningejua nani anaiba Mwaka na gotia kere kinya ma CCTV iko gotiari mafurati macio matia korago asa akora tuinya mutu akuti wothe tuthie tukona nyumba ni theri mutungi wa ngasi ura ikuruka atia ici ngene mohaga na macuka moriri to cio awona macuka moriri ga TV cuka ino oriri tuindo turia karendio cuka ino oriri tukua turato marato maria metagwo makiria matibariki ni matibaradi maku magekiro cuka ino oriri mundu cia kai mahana atia agikuwite gwiciria mageikuruka ri kiateka agakimera na cia maitho magocoka marengana thutha-ini marengana baadaye. No, it used to be like that. Yes. Yeah, I don't know whether it has really changed. Nĩ hinya mũno thikũ ici horo ũcio wa kũiywo nyũmba rĩ ndirega kũigua karũgano kau no ningĩ gĩtonyete kwa mũndũ agũtigĩire ũkaigua gũkwania ng'unda rĩ kũguo nawe ndũngĩkoma nĩ boyfriend yaku na hĩndĩ ĩrĩa kuo mwĩnake waigua wa mũria ndanakana ithe ndikũtũire ngomete kumia ketatũ niĩ ngomete kumia ketatũ we we koma we Mount Simon. Nina nijetagwo kata tukihomoka. Yes, we are in the middle of this month. Yes. Yeah. Tarehe ni 15. Yes. Ndagwa turama undu membega na ndire economy ya Kenya functionaga andu ni maunagirwo kanyamu. Tariki 15 na magakahe ritwa riega muno getagwo Arubaji. Tondu muiko ndakihotia kwandikwo utamuka advance. Ne turarire Arubaji. Na nikaka it was a norm kawaida. Yes. Wakinya tariki 15 ugathi wa abici ukaria na munene ucio gukora kou ukandikirwo ga petty cash kona gucia ithanduku yes agakunira kanyamu riu athani aria mekuo ni marekaga nginya orarire no hute
makwandikite na nä ororete igå na må ico wa mweri no å kakä hwo ti atä nä å tigä te wä ra na thikå 15 orä nä å rutä te waruta 15 å rarä a gå kunä rwo nä kä na nä ciaku na no gå kä ruta magakä rutithania må ico å thiaga kuoha å kaigua kwä ra atä ona nwe wä na thä na gå gå kä ra no kwandä kä te akå rona ke ndarä te tana ciana ciake itirä thukuru aiko gå thiäte kå mwä ra unä rwo 7,000 å kwendaga kunä re tondå he kaå ndå kauga gå tengeretie å ndå wä naguo na nä å kä rutä te tiarä thakame ä yo nä å må nete må ndå å cio thikå 15 no å rathiä å kamå koraga kä mwä ra rä u må nene tondå nä we å kä nyandä kä te na å nyandä kä te nguga atä mweri ici 15 tondå nä ciakinya nä rutä te thikå icio 15 rä ndå kä nyunä re ona okorwo nä ngå inya kaigua kwä ra tå hå tä te kambuni nä kå ru må no atä ona ndä ramaka må no atä no å kaga wä ra na nä wokororete na å gä thiä gå thiä te wohete nginya twaro å nä getha atä ndagakå ime tondå å cio nä guo rä mwä hoko waku wa må ico å kaigua kå ria atä rä rä ko tå raga å rirayaga na må cara wa gå kå na nä kå kå ngä rokaga må nene rä nanyikagä ra gå kå tha igä rä na ndiuma gå kå thinacara å kaigua kå ra nä arabuta andå arä a mena mä aka bote gå thiä na igå rå å gakonya må thigo akehera ndå gagå korwo rä rä kora riciria må tumia gå kå nä kuoma kå rä a kä ama gä tatä-inä kä rä a kä å tirä må ndå å ngä aria nake gå kå nä kå ru andä kani arä a mekuo nowadays å coke å korete må ndå å cio rä ngä gakambuni gake kena andå ana 5 na nä akwandä kä te wa mbere ndagakå rä hä ra ca secondary NHIF NSSF yo ndagakå rä hä ra ndakarä ha na ndagakwandĩka nyamũ ĩno ĩtagwo atĩ permanent ndangĩ kwandĩka na wĩ kũu nĩwe wĩ mĩaka mũrutĩte wĩra nake mĩaka igana ũũ nĩ mwaka waku wa 8 kambuni-inĩ ĩyo na nĩ wonaga ũrĩa ĩra perform rĩu ũgagĩciria tondũ ona mũtikĩrĩ aingĩ mũkorwo mũrĩ atandatũ rĩ ũgagĩthiĩ kũrĩ we na nĩ ũrona wĩra ndũkoretwo ũrĩ mũru ona nĩ we ndereba ona nĩwe mũtwaraga nake mbeca bengi wagĩũka the following day tene haugĩtie magũrũ wakĩmwĩra mũnene nĩ ngwendaga gũkuona ũkwenda atĩa nĩ ngwendaga tu gũkwarĩria kidogo tondũ ndĩna ka problem kanini karangorire hwaĩ na nĩ gathĩna tu ngugaga atĩ korwo no hutie tu wĩke atĩ ũnengere ona okorwo no thikũ 4 tu cia wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ mbeca ũretia nĩ mbia nĩguo ngugaga atĩ korwo no ũnyonere ona okorwo nĩ 4,000 tũkaringithania harĩa mũico-inĩ wa mweri ũrĩa ũkĩndĩhaga ũkeheria icio we ndwonete wĩra ũrĩa ũthiĩte thĩ thikũ ici ũrĩa gũikarĩte ũru rĩu wambĩrĩrie gwĩtia ũhoro wa mbeca rĩ mũico wa mweri ndũĩ ũkĩbataire kwĩbanga na mũcara waku mũico wa mweri no mũnene nĩ mũrimũ mathĩ nĩwe mũrwaru rĩu nĩ mahana nĩ ũru na akĩhone na ihenya na pole sana na ũkĩmwĩra ahone na ihenya no ningĩ rĩu rĩ ngwĩciria etha ũndũ mwena ũngĩ tondũ gũkũ ũhoro wa mbeca ndũngĩonerwo ihinda rĩrĩ mũnene njethera ona okorwo no 4,000 kĩnjethere mĩtĩ ĩrĩ nĩ ngũthiĩ gũgĩetha nĩngwĩra mũtumia ethe ona ndĩrakwĩra ũhoro wothe wĩgiĩ mbeca ndũkambe kwaria rĩu tha ici maũndũ nĩ moru mũno ũiguaga atĩrĩrĩ ona twakorwo twarumana na mũtumia wakwa ũrori maũndũ makoreirie na mbia tondũ twakorwo twarumana na mũtumia wakwa ũrori maũndũ makoreirie na mbia na ira nĩ ũrathiĩte bengi mũrathiĩte nake bengi gũtwara 500,000 nĩ mũratwarire ona no kũragũrwo no mũrendia andĩkania ndakũnengera nĩ weterere mũico wa kĩ wa mweri month lazima ugoje ona wĩna thĩna ũhana atĩa na nĩ kũhingwo gwakwo na ũhoro wa tũpete cash atĩ wĩna gathĩna karĩa gothe wĩnako wathiĩ tu kũrĩa HR ũgũthiĩ ũmere ũcoke ũthiĩ kũrĩa accounts wandĩkĩrwo gapete cash ka 2,000 kana 4,000 ukarengwo mũico wa mweri ona ũkĩandĩkagwo ndereba ya mũndũ na nĩ ndereba ya mũndũ na nĩ akwandĩkĩte na ũkaigua agĩkwĩra rĩu gario tathiĩ harĩa kĩrĩa uge wĩkĩrwo itangĩrĩ ihũre kanyua maguta kaihũra ka
akwira ndirenda tuikuruke nginya Mombatha na tugacoka Friday ukakimwira munene ndungiakinekera kanyamu ndige mucii ukaigua kuria atiriri kai karoe maroraga iguru kwa ungikua matingiria gai gari arathi othie twarithetie back left akiaria na mathimu urambura ugo na side mbira ukarigwo ni muti uri kumwega ungimuhurithia kana muneane rori mwena wake okay yako uthauthia kwira acatiga the part of the job description yes akuria tiriri we nure twandikanire nguriha musara wa mbeca cigana ciringi 30 tatire handu twaririe turihanagire guku gatagati-ini kana tukombanage kana unjitagie mbia ati tondu ni turathie acha that one no koguo ni weterere mwico wa mweri kimandie ke mathabu akurihe taruti aria angi awira kira tondu ngibicana na munene waku ukahurira nyina ngari ukamuria atiri machogo maria meri ndeciria wendie Ona oria maragurwo uru ndemo ndenda kwenderia ngiri na araugire no agurire 700 mwenderie ni mugukiria mucoka mwage gia kuruga mwenderie tondu riri uyu ri ni kwama mwena uyu ni ta gwatura reri na ithanwa na twathie Mombatha tugacoka Friday athie kunjuraga na ngarau atoga kwekara wanzi naga kwera kurio ri komaga wathi kwetha karumu ga ciringi 900 naku uthio gethe naku kuri andu oru reke ngwire ngai nawe wa mutwara mikawa iria minene andu amutonjia kuria White Sun tikwa amutonyia we agacoka akuria haria mtu apari andu twathiite au igweki au handu hega muno tathiurore we ngari mitige haha mitige ha hau uthie na gatukutuku akunengera ngiri riu mangiri ma riu yo ngiri ne bea ya guthie ku ya guthie Mutwapa na ya guthie gwetha gwa gukoma ya guthie na kirio riria kirio kuria ogiuma ku ndio furisete wera thira Safaricom ugatie kuhurira arata aku athe kumakomba naroga gikwiraga ati no twarithie ngari kaora ndiraigua toro arenda guke toro kana ukakomete akomire kayoma aciringi 700 arakomire haria hetagwo Bomboruru nyumba iria cia ndoro hau no ororagiriria andu ega ungiona toro Ora kanyumba ka 700 ora kanyumba ka magana oraria 200 igana 50 tikiti akona ngara ngiri kumeki sure yes ndungiguneka na ndungiteithika tiatete mundu cio na ni mbia atari cieho ona ni urona haria araciruta nacio yes nacio no kumwira tu he no kono ngiri nya ndigire andu akwa ri tugithii kana ndina thina ndina murwaru mami ndaraigua wega akwira weterera mwico wa mweri yes aikuragia kotari arata mundu uyu kana mucara waku nduhotaga kwibanga naguo hotaga kwibanga na mucara waku tondu nikibataire ukimenya ngiri icio inyoretio bataire ukonegerere mutumia agiikarage nacio na gutire kambuni ingiri ha mundu wira ucio urutaga tena uri kurihaga wega we bas akira amenya gwe kambuni kira wega pia kambuni ingiri ukaigua to ngimutiranĩria wĩra ũcio wake wacoka kiro kaiga ngai marauga wĩra wagire rĩ kende ndiraikara gũkũ nĩ kũiganĩra njikarĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ no nginya ndute ona gwĩ kũndũ ũkoragwo kwandĩkĩtwo maabici-inĩ kana nyamũ iria ciĩtagwo ciakĩra ciĩtagwo atĩa ngurubu icio cia WhatsApp ngurubu ũkona mũnene andĩka hau akaiga na angĩkorwo wĩna mathĩna maku twarĩre andũ anyu ũtirĩ advance ũkweterere mbeca mũico wa mweri ona ithuĩ tũragiĩka tawe mũkwandĩki
Ndogeaka advance. Aza. Tana maica marakĩrĩ mega piũ. Mũno. Tũpete kasi na ndũĩ. Yes. Gũthiĩ ũkandĩkĩrwo. Mũnene agatindia harĩa mũico wa mweri. Ona nginya gwĩ kũndũ ũkerwo atĩ we no woe mbeca as long as ndũnakĩria mũcara waku. Ndũnakĩria mũcara waku. Wa mweri ũcio. Koguo mũico wa mweri ũkaigua atĩ mũndũ araheirwo ciringi ta 1,000 kana 2,000 ta mũcara. Ona gũkĩrĩ andũ moĩkaine. Yes. Nĩ kuoĩkaine. Atĩ we ndoyaga mũcara mũico wa mweri nĩ kĩndũ wayaga. Ũcio mbai mweri mũgwanja akoragwo arĩte mũcara. Mweri mũgwanja. Nĩ ũramenya kana we mũruti wa wĩra wĩ mũndũ trustworthy. Of course. Atĩ ndũngĩtiga wĩra atĩ tondũ nĩ ũrahetwo advance. Tha ici ũrothiĩ ũkora mũnene ũmwĩre atĩ ciana ciaku itirĩ thukuru. Akoragia gĩthomo gĩa gĩtuĩkire gĩa kĩrĩa gĩtarĩ marĩhi kuma hĩndĩ ya Kĩbakĩ. Ũthomithagĩria ciana ciaku kũ? Kamwĩra njikia kanyamũ ya gaciathire gaciaikũrũkire ngakĩ. Akwĩraga reke ngũteithie ngwĩre. Tarĩu ithuĩ ona tũtihotete kũrĩha magoti ma thirikari. Ona akũrutĩre mabuku. Akuonia mathabu ũrĩa mahĩngĩcanĩte. Mahĩngĩcanĩte. Ona ũrauga kwĩra atĩ ona ndirona mũkĩona kĩndũ mweri ũyũ. Mwendagia rangi. Ngonaga ngirinya we. Mwendagia rangi. Ora kariba, nĩ karoibangi. Nĩ light industry. Mũkoragwo light industry. Nĩkuo mũkoragwo. Wakwĩra ona ndiona mũkĩona kĩndũ mweri ũyũ. Tondũ ũrĩa maũndũ marathiĩ maikarĩte rĩ. Tondũ ndĩreciria nyambe ndĩhe maũndũ ma KRA. Na ndĩkanie na magoti maya mangĩ. Athiĩ ũkĩraga Wambũgũ nake na Kĩmani ũguo mũndũ amenyere mbia ciake. Agagũtũma ndũnaima na kĩndũ. Arĩa agũtũma kũrĩ arĩa mũrutaga wĩra nao. Agũtũma mũrutaga wĩra nao kamakinyĩria ndũmĩrĩri ya wagagu. Aucho ukamberia gwiciria ona haria gwiciragia te hena mundu ngithie warĩri wa mbia umukombe umwire ati ningakuona muico wa mweri. Kĩmani na Wambũgũ nĩo kwenda gũthiĩ kwĩra no werwo ũthiĩ ũmere ona muico wa mweri ciahota kwaga gũtirĩ kĩndũ. Ũkarigwo atĩ no wambe ũmakombe kana ndũmakinyĩrie ndũmĩrĩri. No, mahinda mararĩ ho. Things used to work. Kwarĩ kwega. No rĩu ndũĩ ona kuona o guothe nĩ gũthũkĩte. Na ona ti kuga atĩ nĩ kwenda kwa mũkwandĩki. Thima no gũkĩrĩ oru. Nĩ kũrĩ oru na nĩ kũrĩega mũno. No gũkĩrĩ oru. Mũkwandĩki agakorwo tu nĩ ngudi njirũ. Ũgagĩkoraga mũndũ ũcio by the way nĩ mũndũ malicious. Nĩ mũndũ wa mũroro ũguo is a sadist. A narcissist. Narcissist. Thĩrũ kuona. Nĩ andũ a mũthemba ũcio. No nĩ kũrĩ arĩa wakĩona atĩ nĩ magũikarĩte ũrĩa gũtagĩrĩire na ũkũiguithia na akwĩre rĩu ti kwega. Nĩ gũikarĩte ũru mũno. Reke twetere hihi next month maybe maũndũ mahota gũcenjia. Yes, kana do this gĩũke rũciũ tũrore kahe ũndũ ũkorwo wĩkĩte atĩa wonekete ũhingũkĩte. Onokorwo ndigakuonera icio inya rĩ no ngwethere igĩrĩ. No ta imagine wĩna ngari ũkuĩte mũndũ mwathiĩ Moro na mũrathiĩ thikũ 3 no kamwĩra nengera tu 3,000 ndiga mũciĩ. Akũria kũhũthagĩra mbia atĩa? Kotoe kwĩbanga na mũcara waku. Gũtirĩ mbia nyingĩ gũtirĩ mbia nini. Yes. Mwacoka mwakinya Westland agakinyithia ngari kanyamũ gakinyithia ũgakwĩrwo. Iname kũrĩgetha iyũre wega. Kanyua 15,000. Kanyua 15. Na kaneana. Kariha. Na mwĩrire tu 3,000 kana 4 tu ndige mũciĩ. Ũkanenga ha? Ũkanenga mũico wa mweri. Nĩgetha acio no mahote gwĩka atĩa? Gwĩkariũra me mũciĩ. Kaua nake ũthia ũkĩrigagwo atĩrĩrĩ nĩ nyamũ ya nyandĩkire. Amũrora ka driving mirror. Ũkamona hau aikarĩte akomete athamĩtie kanua. Ũkambia kwĩyũria nĩ mwena ũrĩkũ wa rori mwega. Ũngĩneana. No Ngai agakwĩra ũguo ti wega. Ũkamũiguĩra tha ũgatigana nake. Tondũ nĩ ũrona by the way outright nĩ kũrega. Ti kwaga. Ti kwaga. Nĩ kũrega. Yes. Mekataa. Yes. Na arakwĩra tu we kwandĩkĩte wĩra ti mũhoyanage mbia. Ti mwĩtanagia mbeca kũu gatagatĩ-inĩ. Ngiri icio ngũyatha ndũngĩta wĩbange nacio mũico wa mweri. Kandwa tarũ ngiri ndakũhete last month rĩ ka ũtwarĩte kũ?
akimwira ihi ni wiri icio ni hingo cukuru iracokirwo ni icio ndari hira cio school fees thukuru itirehagwo ona ndiarikirie kuriha school fees andu a mucara wanyu matithomithagia ciana kundu thukuru irarihwo kuruma aucho yo gicoka kwi mama ukahurira wakinya boro wa muiga ingira mucemanio ri ukethirania na ngari ukoyaga thimu twakinya wa njira ni uteithikire riu hihi ngai ate guteithika ona ndi murume agwita atia ata kwira mundu ndari hakiri Agora gitoka kiu gia kuno gikirutira no ninge gia tukane gukuruma ri ego kuruma kira kuruma he ona wetha wira ongiriu so wetha uriku etha wira kundu kundu wetha wira niguo mawira magire etha tondu riu ri ona mundu no ake kuhembia no riu ninge ka nginya gukuruma tabo menye nguku icio witire mundu riga kugura 700 oi dirane abaigita mutigo ciendio ndagura raithi mogeta moicane ngiri emuroke thabo bana bwanja burarega tondu lake aguraga cia guthii guthinja cia kuria cia kwendia no akabongi no nginya kugonye akwira ngukwira nani riu ngeria gukendia ngiri riu gakinyenderia ngiri ndakiona kiau wamwitira akoria atiriri mbeca icio ni ndirahuthirire no njoe weterere Friday mbia kana cieri ndicioe na 1,200 arenda riu 6 tondu wamwitira ndiramenya thina uria ukurite na uria wekinyite ati ni ngiri urekwendia ngiri wekirwo akiuga nie ngai haho mwathani ukorwo wandehire haha ndutaho riu giki gitonga giakwa ri hatie wira kunuma bado nitaamini hata usiponiponya bado nitaamini hata kama hutendi bado nitaamini hata kama sikuoni nitaamini hata kama sikufeel bado nitaamini yes ndo cero ni ndu rafatara ruwite kyo wiga iguru tondu utare musabicure ithu twenda kuona Ngai in action thaisio ya tulabu fatara God in action yes na tutire kindu getagwo patience irani na mundu etagwo Ibrahimu wetereri ta imagine mundu ucio muthuri ucio miaka yo yothe yaragi horo akirikaniro ndari handu umite oritie mukatiriri ucio etagwo Sara riu tondu ni gwageikara uguo na twambanirie na ndi na 24 na mwana ni agire ri na ni twakinya 50 na no ukura turakura ri atiriri ndureke njoe wake huini na no akiona riu tinie ndina thina atiriri ndureke ngerie tu remo tumia wako imira na my ideas macio na miaka hakuyanga 90 miaka 80 niguo mutumia aroka na my ideas macio makumwira na tondu Ibrahimu toka riu tondu ri kindu utarite muthuri wakwa ri na riu ni ukiona riu ni twageria na ni kuoma na ni tu riu ndurite nginya mirio na mithunga engi ndutarite amigwa nugu mianga ngurugeire mianga yes ndwetumberie na muiritu wakwa wa wira kai mukirore kana ni muguteithika na kwa ndina thina Biblia iwaga na makionana akiohanda Ibrahimu akira Sara riu na githi twakiona ndurangurani ni wendo wekona bo igite onde na 42 ogera jara igitaki ko igite onde na 42 unenge kurire urera ite riu goroka kurehe uhoro uyu ani uhoro mwega patience yo ore cia ni mucere team titheru we cia matia hoyaga Ngai mahoyaga no menye Ngai amuruta kuria amuruta amutwara kuria amutwara na coka amwira ati nika kuingihia ta njata ciake cia matuini ranyita yes na riu Ibrahim ndweti mundu mukigu aca
ni arakimenya agakimenya gukingihio ni atia ni kuga atia ni kuga korana tumacembera igite thitu eke atia arute thitiguo we na wire tuguo ni ngai ri ugukikomerera niki ni kuruta wira na ni ngai wa kwariria atari ukirakirite Sara thubu uria wa oxytero ni muthiru aje kakoigoeria aje kira muthe tu wira twaruo tuku okoyorade araugira tukwana njata cia matuinĩ na wĩkĩra mũbũthĩ igutana kwenda condition siku mbili siku tatu kimwomba haitendeki ukaikia moko na nikio wonaga nginya ona ihiko-inĩ miaka 2 miaka 3 mwana kwaga iyo ni bara ona yabagiriria na kwanyu na andu kwaria muthuri ucio na mutumia wake maikarire miaka iyo yothe mategute mwihoko na witikio tondu ni merwo ati this is what is going to happen riu eno ngirwo wirwo ati ona tari ukirwo tari wirwo ati watoto wako ataenda America uwe mundu cio magakoma umanite nako marathie ri ukero ni tukione kindi nakio ni kumanathira ndiramanathira ni uraratha wega hwaini ugikinya ri wakamauwe pasi akiria koragwo iha America augire ciana ni irathi Odu ya gwagura nditogurukaga we ona Sara hindire igwe Ibrahimu akirwa atiriri ati ihinda tariri mwaka uyu ungi ati mutumia ucio nagakorwo akiongithia ri ndo yari riko akiri akiuga atiriri maima mathinjirwo moka maria matiga makama muhenia matiga maria gathuri kau ndole kwagire kinya ndumiriri cia mai tari wona that. Can I tell you something? Mugambo wa Ngai ungikwariria mutuike muraraniria na Ngai we mwene akwire atiriri kata ni ndenda ume kuria wikaraga othie bururi wa Uganda wanyita kiru kia mbere uria Ngai ngumenya atia ni ati waiga atia ndaiga mukuma ku muikaraga uthame we na family yaku muthie nginya Uganda mwathani ko ndunginyonia niwe ko ndunginyonia niwe we onanie ko ndungi ndiraigua mugambo ikondu menye niwe nitwakondirwo muno twahenirio muno na ritwa riaku ukwenda njike atia ukwenda njike atia ti undu munene tondu indo ciothe ni ciaku nguga atiriri ndungiagitiga cia maitho tondu ciothe kiri ciaku ndungiagitiga cia maitho ithe kira tungitia ona le inya wetie ungi ndeigirira kibeti we na kibeti we muge agakona mutakaya ukeja thara ke mutakaya kimwe kego na ngithame na kio ati ona ngithie ri nduke agitiga kanyamu ena wagithie atia wanjira nguthie atia no aigua muthuri cerero uma nikaraigua ati hata usiponiponya bado nitafanya nini nitaamini hata kama hutendi bado nitaamini sitajitia na jisi kwa chakula cha ufalme wanyita ule macio ni maundu mena hinya muno ihinda riri tondu ithio maundu ma tukorwo tutongoretio ni nda ona ngiro gwa Saitani ni kuria gukuga nikuo kwe gathie ko andu akainage ri kengari thank you. Asante sana etagwo Sarafina Salim rubaru etagwo uragia niki ni maria mothe wajikire ulinitenda mimi na mtoto wangu na ukatufukuza katuona kama wanyama sisi katuona kama hatufai hatuna dhamana hata kidogo leo ke ni ithuĩ rĩu
we uragia nikita chamani ndikwarageria ndikugeithagia ndigitindanira nawe ndakurekire I let you be mundu anjirire atiriri ora na guku icagi-ini maundu no marathio macenjetie na andu ivo ri matikoragwo guku tu Nairobi aca kana matauni-ini ona kuri icagi-ini kuri uma andu makoragwo me ivo ranyita anjira atiriri ora cio ndo genetie muno last year ni 2024 2024 thutha wa chuchu wa gukorwo arwarite ri we gwa kahinda ri gwa kahinda chuchu agakorwo ati ndaraigua wega na mutumia ukembia ukigua uru kana chuchu anyu ukembia ukigua na githiru tietindagire riu oro hau na guka wabo ari o hau na ti hindi ambiriria kuigua uru no riu turari horo wa last year no kuma covid yokite ri 2020 ri chuchu wao ni arwarire na arwara ri aitwikaga ni aretwara thibitari to ni mundu ragitwara ni aretwara ki thibitari nagoka naki na dawa rau kuma 2020 ri so we ndari wira akoretwo akirutira aca na ni mundu ugikoretwo ku mucie kwina ate ng'ombe igiri kwina tuguku kou na no mari tuvuri na una tuwira twa mucie wanyita muhai wo horo ri around 2023 ri hau oguo ri hindi no covid atuikata yambiriria gwika ati kunyihanyia around 2022 covid uka kunyiha ri maikoria chowe atiriri na mathie gicagi mamwandikire ki mundu wa wira chowe akirega akiwa wira uria wi kou ri muthuri ucio ni gwika atia agukagwo ndangi undu ngimurema ndangiremwo ni wira otobori toto tuwa kuheto mahuti na mahuti ne maingi na guikuruka aria kianda kambatira ng'ombe na gathara na kuheto gukuto irio riu ucio ni wira kwa gutira mukire mundu ungi guku ucio tu wanangi wa mbia wajita riu magitindika na ndiaregire kaimana ithitha ona muthuri ucio we mwene guka weri kuga we no ende ki mundu wa wira anyita muthuri we ni arauga no ende no riu nake chocho weri ni arona hatire sense dira make sense kwandikirwo mundu marandikirwo mundu wa gwika atia kaigu mugukosi arekaga atia aretindaga buroti wanyita yes akorwo eki akorwo ari busy riu kuma around 2022 ri 2023 ri gukae ni gutua mahuti wanyita kugia kuria tumaira twa mucie nginya kuruga almost nginya ki kuruga mutumia ucio ni egukira auge ndareka atia ndaraigua wega ikarire hau ite-ini na ndiari ati thimu ya tachi sowe ya mapotos ndiari thimu ya tachi gocio na no nginya ikonira WhatsApp Rodo wa grupu cia kuicagi-ini reke ngwire rwanyita ni egukira ringi akaiga ndaraigua wega ndarehota ndari atia aikara hau muthuri ucio nake agakiruga ringi gacaya kamuri kana ni ukunywa gacuru amurugire umuyoria tuire turia ringi turakurugitwo hwai tondu twa muthemba ucio no weriru tu agakora ati aruta tumaira peti tumaira tutai na kuria turi anyita riu gwakinya nginya ni kuhura nguo ri ni muthuri uriku uyu ni muthuri ucio kuhura ki muguka uyu wao no kuhura nguo tondu ni omekuria gicagi uyu muhai wa horo ri ndagiikaraga ku ndaikaraga ku ithio nake ndaikaraga ku mundu ria wi kou ri ni cuwe naki na gukawe na makiri na tugombe mena kagombe hau tugombe twiri na tuvuri na mugunda no munene no anyita riu hindi ria muguko ate gutika ni raruta wira ni hindi riu kwina wira munene wa mugunda ni mekwandika ringi andu no mawira mangi ma nyumba kuhata gwika atia gutheria nja tuwira tu twa o muthenya kuma ati around 2020 hau uguo 2022 hau uguo ri so ndari aruta wira ki kou na ndia thibitari na agoka naki na dawa riu ri last year ri mona murimu uyu ri ndi wega riu urorwo na njira ingi tondu riu ri wona agithi wa kimukora hau kumukora ihurukeirio ha hau thimu-ini katuma undu twake hau guka ni riu ona busy ona no kumurugira gacai ke matano oka
Ĩrĩ ndoka guka. Dia yuka ukirora muikaire atia. Ithe turi oguko to chogwa ndakiguire uru na githe ndwakimuona hau. Ni ndamona no ndakena ati no arakinyua tutawa. Ndamuria ni ajia no aranyua tutawa na ni arari thibitari ira. Ni aranyua na taru icha aranyua ri. Ni iria agirite last week. Ni cia agirite. Reke ngurone kana he kanyamu ngikunda guku. Guka yakaingira ki? Riko. Riu makira makiona ihi murimu wa cucu ri. Nureka atia? Ni ukwenda kurorwo wega ri. Ni ukwenda kurorwo wega. No ni marona cuweri. Ni aranora. Rwahitha. Cucu wao ri. Ndio yore. Aranyoroka. Na murimu kaingi uka ukihinyereria mundu. Murimu raithiro ga kuhinyereria. Uyu ri araikara wega. Mwoka ri agekuja. Ithe mwoka. Ndiake iguire uru ni. Tare guoko mweri uyu ri. Tai hwai ndaira na kerugari. Kioru. Guoko goko gona ndakuigite ugo tinge konjoka guma hau. Ne kwagaria ne kogandu. Ruaru. No riu ndwe no gukigeria twina ta muthuri onake akiri o wika haha. Na ni aragieka muno guka. Ni aragieka. No ni ndiraigua tu ta nguigua wega. Ngoro itai na uru nigetha njokererie tumawira twakwa. Ona kamutaro gakwa ni takorire. Ndirari na hau ni ndiraikũrũkĩte. Ndakora guka u arekereirie kurekere no ni aranjirite ni agaikũrũka kuo Tuesday. Nigetha thondeke handu hau. Ona ng'ombe ni ahĩnjĩtie. Cucu ndreke tugutware thibitari Nairobi. Nigetha uthi urorwo wega. Nigetha urorwo thina uyu wa gukurauga kuraganda ri na kuraigua ruo ri. Kurorwo niki. Uthimwo wega uikio ithimi. Ndigweci ahe bata. Wa guthie na kou. Tondiraigua uru muno riu. Haria hawa mbugu ri. Thina ko ukaga ndatiriria ndawa. Cucu hakiria ni wikitwo testi. Ndathie mathia magathima riu mathima ndui nie ndihota guthoma maundu macio mandikaga hau. Ni mathimeire thakame na makindwa na hindigira igua atandira ibanda ni mathimeire kinyo ona kioro. No anu ndiye ndiraigua tandiroka wega. Cucu ndukwenda gutwarwo thibitari cia Nairobi uthi urorwo. Cia wira uriku. Ngo nakuo ri. Ike miaka yakwa ko ndu mekinyuka yanjite ri. Yende diari. Aigua. Rĩu ri. Last year magiciria ehi. Reke tucokanirire. Guthia atia kana guthia atia? Yes. Cucu atwarwo ki? Thibitari. Wanyita. Cucu atwarwo ki? Thibitari. Na riu akikiona hatiri undu ungi. Tondu mucucu ni akirwarite miaka 2 miaka 3. Wanyita? Yes. Akirehwo haha banga-ini. Thibitari. Agikio ithimi-ini. Nena ndawa. Ena kanyamu akuite gaki. Kandawa. Kamuhuko. Kandawa. Yes. Agioka agikio ithimi-ini. Aika ithimi-ini nginya blood pressure ri. Sawa. Sukari. We sawa. Ino iria ithimagwo cie sawa. Ule. Aya magikira na atiriri na cucu na githe mugituika atia sawa. Ni murimu utaroneka. Ni murimu hiyo utaroneka. Reke tumucenjie thibitari. Ndagitari akiuga ndawa aranyuaga. Akirwo henda. Ciena nacio. Hena ndawa. Ndawa ikineanwo. Mithemba igana. 3. Ciothe ni vitamin. Athiaga gura vitamin. Ora tisia duka, tisia thibitari. Desia chemist. Mar multivitamin. Adora chemist ya multivitamin. Na ngela ya na ngela ta hindo yake. Ano ya ndeke guthukira. Ndake guthukira kiri gukwagiria. Twari oro arastia. Na ni magukira. Matikwaria. Yes. Magikira cowere ule no tugicoke gicagi. Tugicoke gicagi. Kwi mucai.
no igwa ni sowe riu no amenya no nginya magite ciana ciake anyina riu anyina rekithete mati ni ithe ithe ndegwitwo magitwo akani brother ngai ithatu ngai nya kana ngai gacigana no ni andu ta andu atandatu magitwo othe meho yes magigiuka gwituika murimu wa coweri mamutwara thibitari ri so cio ti murwaru nde murwaru nie so nduri murwaru agiko pressure nduri na nginya kindu gigwitwo cukari waku wi sawa na icio nĩ cio cia ba kunyita andũ aya akũrũ ri ndawa iria ũranyua cũcũ ti cia kũrwara thikĩrĩria gwĩtuĩka nĩ gũtwarwo thibitarĩ ũ ũngĩ akarorwo akĩrega agwa akwa nĩ mwathani ũcirĩte wakwa nĩ ũkĩanjoera kĩo kĩanjoe ndigũthiĩ rĩngĩ angĩkorwo mũraugire ndirĩ mũrwaru mũtiaigire ndirĩ mũrwaru na matagĩtarĩ macio manyu ndigũthiĩ rĩu mwaigua ũhoro rĩ mwaigua ũhoro nĩegũcoka rĩu wika gwĩcũwe akĩmwĩra rĩu cũcũ rĩ angĩkorwo seriously ndũraigua wega rĩ warega tũthiĩ thibitarĩ nĩkĩ wanyita warega tũthiĩ thibitarĩ nĩkĩ gũthiĩ ũgakĩrorwo gũthiĩ ũrorwo nĩgetha ũkĩhone nikimwira atiriri ege njuge ndire murwaru eso riu ni ahinguka mafungua roho ndire murwaru guka guo ri guka guo andigite miakena ngwararira na rire thoguo Lo guardi lo kenge de vika. Like lo chena rutine de rediere. Henda gukua kue. Ege dikahute huti ona ige akora rigwete thi dikayoya dikeria ng'ombe dikaikia tondu wene guthia thiete biu hapa duniani na lipiwa hapa duniani Wezi azo ndorire bata odire ta saitani yake kwa radiant kwarithia muthuri ucio wake ndari wa mutigitaria miakena ya mutigita miake andikire thoguo emwe thoguo emwana agethie miaka ina mwana ani kitua cira na ngoro kiuga guku ihuti ona inga kore gwete thi digaikiria ng'ombe akuruta wira ucio ira nagia ngamwita ndagukua ira nagia ngamwita egwire athuri matigeta gwetua guo muthuri ndangeta gwetua guo ugetua thaa cigana gwetua guo ugetua thaa cigana no mutumia ndezozo wao tore ure ari rio ri retekirire riu agicoka akihona riu nacora ri ti kuhona retekirie kwandikwo mundu ndaruta wira ya riu ndaruta wira ona ndaruta wira retigire kuja mutivita beri anyuaga akarura kurura icagire kwira criminal ciekuo ciethecereire ku Tenera geneya cia Mansai Moneka. Asante sana Ben Githai wa Deise pale basi. Yes, barati yako. Ya kunga. Ira wakwa ni muhuthu muno. Ni muhuthu. Uko na ucokagiria ngatho. Yes. I will fight with my enemies. Yes. Yeah. Eka undu nyonire guku nguma social media mundu uranegena aya makoragwo guku
Mara ametagirira nyamu ici cia kiria wild beast thirwai ikiruga ciumete Tanganyika nigetha ciuke guku magakioya thungu magamatwara ku matwara Mara na githe nduke kwi andu acio twitaga metagwo tour guide atua yes maraiga marakinya ku magenda kuhurwo ni tourist ni tondu gutire tondu mugikerire athungu atiri mukiuga na mumeta kwao moka mone wild beast migration yes na ndika no amenya nyamu icio ni cia launchitwo hindi imwe ni president ni ereka guthie kou akiraunchi kiringa igithie mwena wa kiria wa Tanzania riu no amenya cia gukorwo igicoka yes riu azungu magikinya guku kiharo-ini kia ndege makirikia kuya mikawa lakini matigicoka makinengerwo guide riu guide meciria-ini make maramwira nyamu ni gwika atia ni gucoka iracoka koguo agakira muthungu atiriri tunyitane tuthie ki Mara muthie mukone yes nyamu ikiruga rui ruria rwa Mara ikiriagwo ni ing'ang'i na ikiriagwo ni ndia nyama yes anyita riu magakiroka rucini tene yes na ki na ngari na Land Cruiser na thungu akiroka yes riu ndegwire makiuga atiriri twambaniririe nacio riu ni thaa 8 twambaniririe nacio na ni twihare ikiraga gutiri ona imwe riroka yes tondu ati andu aria me Tanzania riu acio nio thina uria twinaguo twita bururi ati Tanzania mona nyamu igioka kuruga ciuke na guku maroka na helicopter magacihuririria igacoka naku igacoka Serengeti andu aria maigite numeguturia no kwera kundu caguraga neiba andu acio ti arata ti neibega ino uri athuka riu mama ni athuka piu nginya nyamu cia Ngai now ekoragwo a wonder of the world. You can imagine. Yes. The seventh wonder of the world. Lewa kile atarire unao no amenya maragethie kuria ire. Magethie Tanzania. Tondu riwe maraiga ati ona miruthi to ne gukua. Ni kuhuta. Ne gukua miruthi. Tondu yetereire nyamu iyo. Aing'ang'i. No jirani uyu ri ati jirani mwega oroge na muri ganetie uyu ni muru utari mwega agare athoka undu ngikorogera ng'ombe raigwa tukora tu aye ni oragire nginya tucui raigwa oh di jirani mwega ati mwega uyu ri she's not a good neighbor uyu urathia kahinda gaikia gwaku karigago karaumako ala CCTV ni okona noka bwana lewe tore ule can you imagine yes maundu macio maturite kuo kuma agu na agu na athungu maumaga kuria mauma moke tumone no ta imagine atiriri muthungu uturite okite gukuna pension yes yake kogo no rita riri rimwe tu arabangite guka kuona ndi guka Kenya nigetha one migration ya wild beast ikiroga kuma mwena uria na nyamu cikoro cia makiria ma 100,000 no anyita ira irakatia irakira na itikiraga na muthenya umwe aca wanyita riu aumite na no kona mokite na murume mokite kuona the seventh wonder yes yeah wanyita morurite magathie China maratigetie kuona ki the seventh wonder magakira makeyuria atiriri kai Kenya zibatwikire konimeni akabatwikire amaeni nyamu ici cionagirwo ku gutiria namwe irakira mundu jaraigira miruthi hotete kou irari atuturu yes muruthi uriaga thirwai na nyamu icio cietagwo wild beast yes riu miruthi irari atuturu na thirikari ikirete ogwe no ito ya Kenya ndiraria minister wa utalii ni uriku ndwe thirikari ro na yetikirira ndu tutamenyaga ndia uretagwo Saipani etagwo no wake tu alisimweo ona ebo ndurajuritie uyu wakiria wa agriculture no ngamwera ndo akamwangi wake ujuri ni mutahi wake gocio ni acokara njira atiriri gititike undu ndurite muno gitikire huku rewe wa nyamu ici watu alisimure
kana ne muruvia kanu mvuria no sports ndonge menya mvuria no sports le watu alisi wa nyamo icio no na kana so ipantuya newe ucio na githe twa ucio no defense Rebecca Miano bas ndona tekererio guku mitandao ini makaiga aturaga gym Lerea thongo aito marathie mara makaga nyamo gym How is the government addressing this problem? Yes. Because it's a problem. Nego to imithia kigena. Na no kigena kiria giukaga na ginya twigwe kigena kikoro kiho kinene muno. Kionekaga. Kigena. Tondu riu nake jirani mwema ri. Jirani mwema ucio. Jirani mbaya. Yes. Mutukutu. Yes, mbaya sana. Arona ati nyamo igioka akarurumbia ndege. Egaciranario. Riu ria kirite riu na niwe nginya rĩrĩa thaici nĩrĩo korogwo ĩrĩ high season kũrĩa mĩkawa ĩrĩa ya kũrĩa mara. Yes, of course. Nĩ hingo makoragwo mena high season bookings cikoragwo ciũrĩte nĩ ũndũ wa gweterera nyamũ irĩkũ nyamũ icio rĩu maraiga atĩrĩrĩ atĩraigua mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ona kuona mũrũthi kuona mũrũthi yes mara ũndũ ũcio wĩna hinya tondũ mũrũthi rĩ ndũkiuma atĩ ũkorũre kũhĩta nyamũ itokĩte no anyita rĩu mĩrũthi ĩrĩ rungu-inĩ rwa mĩtĩ ũkawonera kũ athũngũ acio marathiĩ marĩa arakaru mũno makiugaga Kenya rĩtwa nĩ makoni atĩ Kenya nĩ rĩtwa rĩrĩa twetĩtwo nĩ Africa yetĩtwo nĩ Donald Trump rĩrĩkũ rĩu rĩtigwetekagĩra bathi barakarite biũ no menya mũndũ ũcio nĩ arĩhĩte na nĩ marĩhaga mbeca nyingĩ mũno na ndũrĩhaga wona aca ukoragwo ũrĩhĩte ũrĩ ona kũrĩa ũrĩhĩte tene no kerwo nĩ kĩ na kĩ o expected kĩrĩa ũgoka o ũrĩa tũgĩthiĩ ũgĩthiĩ gũthiĩ njarĩ nĩ wĩragwo ũgatwarwo hana ũthiĩ kũna no mũthiĩ kũna one yes rĩu athũngũ maroka magageterera rĩu ciakinya thaa 8 rĩ nĩ egũgeterera rĩ aca agacoka mũkawa-inĩ gũthiĩ kũrĩa ranji o hĩndĩ ĩno ciathiĩ kũhana ta irakuhĩrĩria rĩ jirani mbaya akarurumia ndege nyamũ agacokia rĩu tũgwĩka atĩa nĩ Rebecca Miano arie na mũtumia ũcio rĩu kumĩra tondũ rĩrĩ arie na address ũndũ ta ũcio because that's a serious matter. Very serious. It's a serious matter. No ende kũrĩ kinya pathi na njĩra iria harĩa igeraga na ing'ang'i rĩu kĩng'ang'i nĩ gĩikaraga ngamĩeri 8 gĩetereire o nyamũ ĩyo gĩtarĩ kĩarĩa ing'ang'i iria ciĩ mara na githĩ tigũkua rĩu irakua mĩrũthi ndiũka gũcoka gũikare atĩa kaĩ gũkĩrĩa thia ciothe irarĩa kĩna thia ciĩ Tanzania no thirwa ici kĩrĩa ithia ciothe nginya Sembura itwaranaga ũguo ciothe nginya Sembura ithiaga ũguo agĩtĩra kana nĩ manendage mũndũ arenda gũtũragĩra mĩrũthi itũ hena mbica nene is a bigger picture ithuĩ no tuone tu ũhoro wa mĩrũthi atĩ nyamũ icio itiracoka ũkue tarĩ kaũndũ tuo kanini kaũntĩ ya Narok kũhũta tondũ nĩ tegemeagĩra mũno economy ĩrĩa kana mbeca iria ciũkaga kumana na ta imagine rĩu mũthuri ũcio na mũtumia ũcio ona thaa ici marera ciana ciao atĩa rũraya makĩaria atĩ no twetereire tũtirĩ tũracio indo iria twereirwo tuoka kuona gũkũ tũtirĩ tuona this country is a conman country. We've been conned. We've been conned. They are no LBC. They are no LBC. And when we ask, you don't get any response. They are just like, we have just seen eagles. Yes. Eagles in the sky. Tondũ next time rĩu athũngũ acio rĩ makambuku gũthiĩ Tanzania. Kwa magathiĩ. Kana maikoroke South Africa. Yes. Tondũ no nginya makinyie riboti ona menye ndeto ya kanua hinya gũkĩra ona ndeto ici ingĩ. Magwene twakonirwo twerĩtwo tũkona World Beast gũtirĩ kĩndũ kĩu ngũcia nyamũ icio atigire nyamũ icio nĩ cia itikĩraga Kenya itikĩraga rĩu nyamũ icio itithiaga kumbe jirani mbaya nĩ ũroka aciorĩkĩtie akera andũ ake marurumie ndege no Tanzania rĩ andũ a Tanzania rĩ na tena marĩ andũ ega mũno mũno
andu acio marokire guthuka hindi ya Magufuli hindi anu go mambia guthuka tenagia no hindi andu metagwa Mkapa ri na Benjamin Nyerere ri andu acio marakiriaga pio ona wakigua nginya turakimahikagia thaisi we no murata kure kwirigita kuigua hikitie mu Tanzania gutire ona no igua nginya gukirwo akone kuri andu mareitio nginya kuria njira umoritie njira no maraturuma na githungu Maria thukuru tu githoma tu keirumi cia githungu bururi wa githweri mathoma biology na githweri mathoma biology na githweri cio matiendaga itheru marahingĩrĩria nyamũ otho uyu wambĩrĩirie ha urokire hindi oria ya Magufuli okire hindi ya Magufuli no wari wa mbere gucina njui riu akiriku yes aliondokea mundu gwitwo Suluhu nake ri maitũ cio ri ndakoretwe maitũ tungiuga ati ni maitũ uria ni maitũ mwega ati uria utacenjagio Ujana umucenjanie ta imagine ukiruvia helicopter bogacokie nyamu ati nigetha itigakire kwa jirani nigetha itigathie korwo ni athungu na nyamu icio iturite ikirite nginya riria we atari muciare no ciakiraga riu nakua guku nayo thirikari ri ora wanengerirwo giti kiu wandaramenya kwina nyamu irakira kana cia gukorwo igikira ariwo na munene wake tondu ni agithiete na karaunti horo ucio arautire na kiuga na konania kuria mundu wa mbere wa the othe akoragwo ari kucia maundu mangi nimo maturehaga iguru itiragiuka wathogo itu maguthie megutucambia muno mauge ne mereirwo ni twathie ku twereirwo ni twarihite kina because ito ciathiririo twetereire twarehithirio nginya mukawa extra ungimeka atia tigo mekire video cia tene cia nyamu icio igikira uria ikiraga tomorrow is another day no camera you see where we were waiting you can see them now on the that is the river now you can see the first one that's on the first one that is the one that you could have seen it's only that I don't know the reason why they never came ndo kethiru ni gukiruta ndeto na kuu jate ciingiriirio Tanzania ndakarugiri Ikiragira kana ria Trump akite kuria ya andu a Mexico matige kuingira no ake ndugeci endangia ucio ti jirani mwema no ake ore nda karugiri amatwikite uru muno no kwina maundu maingi marathie na mbere maingi by the way ona akira nginya na ndura mahota tau ndiguire na guku kiria na guku mbere north kwena ithurano na kwe mundu ko wina ritwa gatundu ndagithurwo gatundu ndagithurwo urithinge muthurithia gatundu ndagithurwo na ndiwona na ndeyumitie na karugama na ndararenga mwaki na niria arahuthira kaya ina maundu maingi we kanjira mwike ama munyithite mundu tacio mukamurega gatundu no narugame ucio na muke muhuhiriria nake gatundu ndakiria kindu makuga mundu wetaritwa ringi tutirakerega mbuge ni tugucamba ucio ndono na titako ya Bible ibuke ni tugucamba ritwa riu ri okorwo ni rio kana rio ri mundu ucio reke tutige na reke ikare uguhukwa ndu-ini asante sana atago mateta ma Marion ndeni akiambite kwa accuse atindikitwo nake riu we nawe ri githio kaiki acio wanarua na acio maragerio makirite taiga na ria mbugu acio mataragia no nie ndi kwaria nie ndikuhinyiririo njikite atia ngirite ambite guthitwo na akiuga na agigicokia iri acokirie na mbugu iria araikia ri ndarona kana mundu muchune maitho ni mbaka no akiambu uyu
Nĩ aretetera tetera kĩrĩa gĩothe akizĩtwo nakĩo kĩaraya na gĩtũmi. Nĩguo. Yes. Maũndũ mathiaga magĩrĩte. Maũndũ mekaga atĩa? Mathiaga makiwa mũcuri. Magĩrĩte na nĩ wega. Rĩu gĩtuĩka atĩ ningĩ nĩ ikio ikagia ĩrĩa ĩngĩ. Na ningĩ mũguo watukwo naguo wĩkaga atĩa? Ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Ũcokagĩrio harĩa wagĩũkĩra. Na nĩ agĩcokia wega. Yes. Makĩrĩa-inĩ kĩu. Na bũrũri ũyũ rĩ, bũrũri wa andũ kwĩna mũtindĩkano wĩkuo. Na mũtindĩkano ndwenda kwĩrĩ wambagia mĩciĩ-inĩ. Mĩciĩ-inĩ watuĩka atĩ nĩwona mũndũ na gũkũ nja mũrakaru wega rĩ. Mũndũ mũrakaru nginya araruma na agetana ciugo iria. We ũmenye thĩna wake. Wambĩtie kũrĩa. Especially mũndũ angĩkorwo mũhikanu. Yes. Especially andũ amahikanĩtie mena thĩna wĩho wa kĩmeciria. They have a problem which is mental. Ona tarĩ wona we ũngĩhũrwo rũhĩ haha nĩ mũndũ rĩ. Ndĩraithi mũno gũthiĩ kwĩita atĩ nĩgetha wonie mũndũ ũcio nawe wĩ mũndũrũme. Atĩ nĩ kanya gakũrĩra agwĩka wega mũno rĩa kwambĩrĩria nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ mũndũ ũcio angĩkorwo areitire nĩkĩ ng'ania nĩwe maracongora-inĩ na ng'ania wacoka gwatuĩrio kaigua mũtiaranĩirie na nyina wa Ngarĩ mĩeri ĩrĩ ũretha gatuo riunĩro gĩtũmi nĩgetha wĩke atĩa wĩite maũndũ mahane ũguo. People kwĩna mĩikanio mĩũru ĩkuo na gũtirĩ mũciĩ tũngiuga atĩ nĩguo atĩ wĩtengete kana ũtengetwo. Tiguo tondũ rĩu rĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo rĩ wambe menye ũndiraga na mũndũ mĩaka mbere ya 2022 rĩ payslip yake yarĩ sawa na githĩ tiguo ĩgĩcoka ĩkĩambĩrĩria gwĩkwo atĩa gũtonywo ĩkĩmemio rĩu ĩgĩcoka ĩgĩtonywo ũgĩcoka gũkĩaga mbia na maica maticenjetie. M-Pesa yaku M-Pesa ĩriflectaga kũruta bengi kũingĩra M-Pesa na gũtũma gũtioneka M-Pesa ĩraingĩra. Yes. No kwa kũgũrũka nĩkĩ? Kũgũrũka. Kwa kũgĩa na thĩna. Na ndũĩ andũ aingĩ ona matirĩ maramenya mena thĩna wa meciria. They don't know. Yes. Rĩu no ũthire kwĩ ndagĩtarĩ mwarangie nake hau. Ũgĩtheka hau no akamenya we. Na bata kuona psychiatrist. We wĩna problem. Na gathĩna nako. Tondũ rĩu rĩ. Ndaigua ũguo tondũ wa rĩrĩ. Kanitha nyingĩ rĩ. Kanitha nyingĩ. Nĩ ikoragwo na ciũngano rĩngĩ icemanagia gũkũ gatagatĩ-inĩ ga kiumia rĩu ũgakĩigua ta rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa kwanyu rĩ kwĩna mahoya ma district na magagĩtangathwo magakĩrwo mekwang'ania nĩguo matangathwo na rĩu rĩ tondũ we ũkĩrĩ mũthii wa kanitha rĩ na mũthuri onake nĩ mũthii wa kanitha mũtumia nĩ mũthii na mũthuri nĩ mũthii rĩ agagĩkorwo atĩ mahoya macio mararĩrĩrio kwang'ania mũthenya fulani. Yes. Na nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega andũ acio magĩũkĩte kũhoera kũu mũngĩkorwo mwĩtheretie rĩ irathimo iria matigakũu nĩ mũciamũkagĩra no mũngĩkorwo mwĩ hivi rĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ show mũngĩkorwo mwĩ hivi tiĩgerwo mũngĩamũkĩra. Yes. Rĩu rĩ ngaigua atĩrĩrĩ atĩ mũthuri ũmwe rĩ nĩ merĩgĩte kũhĩtania na mũtumia wake. Wanyita. Na unfortunately rĩ nake nĩ akoretwo ta sande cigano na ategũthiĩ kanitha na gũkĩanĩrĩrwo gũgĩtuĩka makĩrĩa mahoya megwake. Wanyita. No akagĩthiaga kanitha ndathiaga kanitha rĩu tondũ ndagĩthiaga kanitha rĩ gwakĩanĩrĩrwo harĩa andũ district nĩ kĩanagĩrĩra rĩ kana mĩaki rĩ district ĩrĩa ĩtagwo na magacemania kwang'ania district na magacemania kwang'ania kana rĩu small communities gwagĩtuĩka nĩ kwang'ania. Rĩu na githĩ gũtikĩanagĩrĩrwo gũkĩanagĩrĩrwo nĩ gwake rĩu na tondũ nake mũtumia ũrĩa ahikĩtie nake nĩo magia mũtwe piũ rĩ ndakomwĩra atĩ gwatuĩka mahoya magoka gwitũ ndakomwĩra we arenda mũ surprise kũmũconorithia aconoke aconoke
Ndangomwira. Ndangomwira mahoya ri. Wa Wednesday ri. Kana muthenya la matungana meku. Meguko. Mego wake. Haya. Na tondu matirangiaraniria ri ni undu wa itumire tutakimenyete ithuĩ ri tutamemerekia mohoro ri. Muthenya ucio wakinya ri. Ati kou ri andu aria moka ri kana aria moka ni makirugagirwo gacai gacai na ringi tothi na tusinaki ni tothi ona ni gwako ko mukite mawa mutingiria tukumathondekera tuthambutha ni kou thambutha ciake mawa macio moka go hwaini mune akarugira murume moga go mbere ya sapa tarugitwo to sausage cia gwika atia mbugite mahoya kana ndia ndimugate ukarekeria maita meri na ukanyithia ndio kire igire uguo kare kwa uguo ukanyitira ango-ini iria ukarehe nginya ango ĩyo atira yango watu komanirio uguo tari muhake akwende ora wa sausage no mariaria oni agite giake ori no mariaria arigo me ukita mahoya kana uthuthuria no mariaria oroke ba sausage matigukira sasa no mariaria mariaria horo wa tha tathiaga na saa iyo cio ria uguikiire iria na syringe nie tha yo ngwicirege ni thiaga hene tie ndakinya gwakwa ndi mucere ero kungurwe kundu ku ndiye gerekereirie githemba no na nyungu ikirite white na hindo mari ire ki sausage na thambutha ne mari mugate utari muhake moe mainuke wanyita yes ni gwikaga atia ne korugagwo magakiria riu no amenya mathaini maya ma kindu tondu ati mathaa mahoya ni thaa 9 kugo mathaini ma kindu thaa 8 thaa 7 riu ni gacai na ndu gukiambiriria ukigia na pirika piruka gukihoyo ite ciana meguka gwika ati gukihoya mutheri eko tiete ndari kou na mbere iria riu niona kwina undu ureka atia urathi na mbere na tona ke ni momia mutwe ri mahikanitie andu eri momanagiria mitwe ri ndekuria agieterera wanyita agieterera mundu ri kinyaga mbere ri na githe ti mucungaji metagwo atia eroda ni eroda kana eroda ni akatia ni akinya na ikarathi ona ndekumwariria acha ni aramuona no ndanathie gwika atia kumugeithia no eroda ndaramuona wanyita na ikarathi agicoka akiona andu acio angi nao ni meka atia ni mambiriria guka moka hindi ya macokaniriire ri ndwe makiamba gukihoya kuria ni thutha-ini mutingiria mbere ya muhoete ono mahoya ni mekwaga kiria mbere makiamba ru gugikirikia maundu ma nigetha mambiririe gwika atia kuria kuhoya hindi no riu nake mutumia ri niwe wi hau aikimakaribisha ni maikara thi eroda nake arugama wanyita yes muthuri ucio ri agicomoka haria ri akimera ngihinga ritho ngihingurio gu ndikona kola mundu guko gwakwa okorwo ena gwake mukahoere kuo teto ni iri ibeno okorwo ena gwake mugeke atia mukahoere kuo no guko gwakwa guko yes ndirio no mwendere katia ndirenda kuona guko riu no amenya ni gukiambiriria gukiurio riu ithe wa John ni ki tutietigereirio hano uguo akiuga guo ndauga niguo na muthuri ndona giciuria gwake oko ha mundu kwenda kunjuria kiuria ri anjurie enja na njira ya SMS ni gucokia wanyita yes magikirana tume tuthie ero ndakira asirika tukibei abatire banywa nginya cai batianyuire ati batire baranyua atothi batiareire alokati yake batiareire out yes kwenda kuona ki
Mundu guku. Ni kwara kuona mundu guku. No ramwetete. Itha wa John niki. Niki ndugi kuda. Horo wa ndwendaga bara. Atiriri. Ati waiga atia. Horo wa ndwendaga bara. Ungiareka tu andu mahoe tu nokono mahoya makuhi macoke meyumagarire. Mugukite nake. Tondu horo nginya no waniriirwo nginya kanitha-ini muthenya wa Sunday. Na riu tondu ndwakiri kuhithe wa Jonoko nikio hiyo tamenyire. We Eroda Wallace. Ja. Ni uraria muno. Out. Ni uraria muno. We Eroda nani sende tumbe. Yes. Othe. Makiuma. Ni. Yeah. That has been the talk of the town. Yes. How courageous that man is. Am I getting you? Yes. And the rest is history. Yes. Yeah. De kugwa kama tigo kama hoya. My car. No la kama timia grem hoya kumudhuria muzi yake kumwira niki. Mudhurisi onake ite drono heda okayonania. Mudhurisi ite drono na kenya rugamire ta the head of the home. Of course. Yes. Of course. Usione kile mundu wangu kunywa matero. Of the house. Kama wangu kunywa matero. Lili inyo mumana ku tutirakirega mahoya ni mangai no ningire. Ihinda riu riothe hagite nginya ndongihurira. Tondu ndiokaga kanitha anjire na ni uramenya muthenya wa Tuesday murandiru na mutumia yakwa kamwe na mapenzi. Urando yake wendo. Kwenda we Onda Wallace ni uraria muno. Out. Wariria jageti. Yukariria jageti. Na uria kwenda kunjariria andumire message ndakahurire. Ni kumucokeria. Unasimama kidete. Yes. Si watu wanatokea sijui wapi wanatoka wapi. Maoka ukamonaga gwaku. Ndio na ria mutekwaraniria na nyina angariri. Takagerie kurehe masista macio make ku. Maigate. Mere ndagukwirite. Ati ni muroka. Na ndakoretwo akinjariria. Koguo riu tithio gutwika ati muri abata kungiranie nyumba ino. Ukoria atiriri. We ni umwaragiria. Ni ndake mwariria niki. Ndio bataire kunjariria. Ndio kunjariria. Daugo. Gehinga ritho ngihinguria. Mundu wothe. Goko ndirenda mundu. Ndirenda mundu. Akowe ni uramenya ni gucera ucerire. Yes. Toka wende. Ndirenda mundu. Na ni njone ni ndahitetie no ni waguo kwaria. Arangirira guku ni gwake. Mugoka riria kanjariria. Ni mugokaria. Reure, you see, ndoya andu ti akigu. Mauma hau njari. No mekwirana. Mera ni atiriri. Kwa ithe wa John. Ungiona aregete mahoya. Icio ni nene. Ti mahoya arega. Ti mahoya arega. Tumuwe. Ti mahoya arega. He undu. Wanyita. Yes. Na no igwa mutumia mwakirauga. Mukania ni arega kungunyira. Yakejera matiraraniria. Kejera mena mieri iri mataranirie. Matiraraniria. Ona nikio ona ni wona atoka kanitha thiko ici. Tondu mukendirie ng'ombe atamwirite. Reke atoka nginya kanitha. Oragia athike gwika atia ku. Ukaigua ithe njira njokitha ukirega kuheana uhoro ndiki. Itungiamenyete uhoro ona tutikirehire nginya kiria. Tukire guku. Tutikire guku. Elda na ni kwenda woikinya riu tondu we ni elda witu ri. Kwenda woikinya riu ukimwethe riu kado. Mwethe kado riu nigetha ukimaririe. Tondu we elda. Ucio no muonire ngongu. Oko mutiraraniria ri. Rugamia maundu mo. Macio mothe nginya riria mukaraniria. Mwaraniria riu ri. Ukimwira rehe githomo. Migate ni ukarugamirira. Yes. Ona hathara yathire muthenya ucio. Migate yo yarirwo ni ngurwe.
Ameoiro kamikia kwa ngurwe. Amekiria kwa ngurwe. Na sacheti cia keria cia koko. Kia dustbin. Wazikirie kwa ngurwe. Ena guthondeka koko thondekera ku. Wazikirie gutikoka ko mahoya mutararani ona matingikira hau. Gutikira thimu mungitigirwo. Ni mawira uriku. No ndio no ko tutiraranire nyina mburu. Ni jaguo kumwira. Ndimwire kwina mahoya mareka atia. Maroka. Na tondu ti andu ana kuja muhitanitie ri. Eni. We ni nyu muhitanitie. Eni oka twetue. Togo etwega muno. Mukerekia gucomoka uguo. Default setting. Mukirane factory reset. Tukiranire. Wakina ndoa. Factory. Tokera mahoya niki. Yes. Fatane ajire. Kana ndemwire. Ate kwina mahoya ma mwaki jumuiya. Yes. Magoka guko. Ona kana hena mugeni uroka igikira niki. Ate nditwarikana ningoka gucerera muthenya muno. Yes. Kana my brother, my sister, murata wakwa. No nginya ndemwire. Nigetha ko ne kindu ararugirwo. Yes. Akiuka ona no kumusavu. Ona yo kimwiraga na uheithie gitio. Aba no uheithie gitio. Ugo kinya kire arahaririria haria riko. Amenye niki arahaririria. Niki arahaririria. Na ageni aku kumageithia wega otore na ndi ngigeithia ageni yake. Ona muhitanitie. Ona na nditue. Wega muno makiumagara. Turathi kumera ba. Tukarugama nake haria gate-ini. Tukarugama nake hau gate-ini. Tukamera ni wega na Ngai enda by the way muricoka. Nitwakena muno nikugenerwo ni inywe kana nyina wa mburu. Ni mane tukenete muno. Na mugiukage kaingi ni wona uria mwatukenio muthe. Niguo. Gate ya hingwo ri. Ngahiuha. Magacoka haria burari. Na hiyo ndio ndoa. Life inaendelea. That's right. Siku niletea watu sijaona, siki marafiki zako hujaniambia. Nego maigata. Nimegothie. Na Ngai atigwa rio Ngai. Wega take. Yes. Tianga kiama, tianga mekaga gati amena tikiuma gwake aga. Na ringira kwirire ati na tutiraraniria. We sema. Yeni. Njira kwina andu maroka. Uraigwa ukirugwo nyama. Macwe kou. Maci wonage kiria igitinangio citagwo ndui mesiri ikirengangwo mucere ugicagurwo na maprata makivangwo ndwiritwo uthiaga ukahingangitio na kuburi ingi na tondu acha kwaikara CCTV aiga CCTV ni umone makirugira ngiri iguru Makala megeti ni makihura honi. Ora ngori geti. Kana marugamite makihura thimo. Kana okoro riu we moru pio kareka matonye. Makaigwa uria kuranunga wega ku. Bale amabitie kurobe thambe. Bale amabitie wega. Gehinga ritho ngehingorio guo. Gonyitete njoro. Era ruiyo. Baureka magithi makawa muthucio no ngambiririe kugucia bani ni ugacoka ukanyita mecirio na nyame o stew ugacitwara kwa ngurwe ugaikeria ng'ombe amanye muhitanitie mutinaitania na guku muingi yes kwira we behave ndinagendia kwa maroka ka itha wa John ni njuyo na ko tutikoretwo tukiaranirie no ndaguthaitha tu we behave akwihoya uguo nayo geka atia okay behave ndagika icio cigana ona yes makirikia kuma ho mugacoka factory set niki urauga arakuria kana ndi ukuria ukamwira ndukuria ithari kira gikuria go ni ageni ndukuria ikwenda orimbo uri okoragwo nyumba ici wona hingitwo mirango ri ageti muthuri akiuga ndekuria ale mutu
na koroti aria maumagira ni aria mataumagira to thuri to ndogecia tutiriaga no kariria niko karikirira ko kene yes wewe kuna makiria kurukuru asa okaigua gakira kaigate ego kwando meciragia ati no mange mundu gia kuria meciragia ati mura no ngikirira mundu irio ngagwikira mundu irio akuhuta akue ni ndaria na ni cia muire tu awira na raruga wega taki uturithia na the Kim Walker Smith Worship Cycle home the hymn the rwimbo rwitagwo Jesus Paid It All. Yes, pale msalabani. Ero nejwe ogethie kora PC no nginya mu. Toroine. Ogo hau bere. Thiro wame. Thiro wame hiare msalabani. Na kwe andu magiteketia kirehire maya mothe nginya makunywa njohi ukarumana. Nditanyuaga. Ona gurare aturehire msalabani. Yameia mo moigagira nginya we wagiria waku haicinga na guku thutha ugatengera utuku ugathio gerutaga thandi andu magetigira andu makagia guoya ona ucio no arehira mutharabaini ye mangiona kino ya ndiatigite ucio nani ucio ni mweru ucio ndiariheire tondu ni gukire maria riu ungikiuga tondu maya maroka ri nowadays ri yes maya ndi kurigwo ka no ekite atia ukwata kwene ehia mweru ucio no ukigirogona Kristo ekundondo ari kuo ehia mugeni uyu gwithondekera andu methondekeire thutha Kristo ndariheire uyu tondu riu ri ni aturiheire haria mutharabai-ini na tugikurwo ki na tigukiuga ati riu ati ukihie ati ni rutha waheirwo rutha rwa kwihia rwa kwaragio uri ukwenda gwikaga uri ukwenda kugaga uri ukwenda guthie kuri ukwenda wewe kono ingi gukora baithe nguri unjire ndia kurehire ngwire ati uyu ndwari kuo taguku gutiari kuo wewe acha taguku gutiari kuo muthuri taguku kogo ucio timurihe uri hia ria gwithondekera riri na riri ni woka riha tondu gukire andu maigaga mothe ni ekire atia ni arihire mutharabai-ini ati he never died in vain yes ndakuire mutharabai-ini in vain niguo we urauga no kwi mangi ugukira ukarora ukona acha ona ciugo ingĩ irumanagu tari mundu akwirite ugakua winie ta ruhuhu ri ndirona tarihire hau hau ndirona kuna ciugo ciokete kurumana guku mitandao-ini ukarigwo ugona ai hau akuripia ndarihire no riu tukiri akureki ni tondu Kristo ni ambirwo mutharabai-ini na na hinya wa kurega ona koithe ni eciririe ri tondu maranirie na thimu hau akimwira koko ahotekeheria gikombe gikiri akiamwereirie kone heririe bange heanaga kure iguru mwete na andu acio ni mangianjuraga no ni tondu ni kwari kwandike kumotene ona he hindi ndakirite ngeuria atiriri korwo Judasi Muisikariota ndeitire ri na ndangiaherire na thio na mbere na kugia ciana thiini wa thi ino thutha wa kwendia muhonokia ni na kuria mbia icio tondu gukiri onao magikite maundu manene na gukira macio no gutiri ungiuragithitie muru wa Ngai Leo bahia mao mundu guku thi ni mekange no gutiri uragithitie cani ya Ngai no ucio kwari kwire ati Judas ni akeita gutiandikitwo uguo kwandikitwo ni agamukunyanira yes no ri agakwa gutierite ari na mental problem yes ari na mental issues to ko ndari ri ndangeitire
ndui ni angiakirire kimenya mundu urariukagia nduri ona ko ni ndamuneana na ni abona ni akua ri na indo ndane othe ndi beca ni cio ici ri ndui no kuingira ngengirire meritere yari na Jona ire athiaga Tarisisi athiare the ndicio 30 arikia na kure ndui ndungigithie kuria wathie kwiraga andu ati ni urekire ati ni uramwendirie ni uramukunya ona tuindo tutu ndiranyua guku tondu he mundu rari prominent ndiroragithie man malei down payment ndio wetarisisi ndongethie ndio gukira kiwe uri indo ciaku kahora ku beach-ine kuma beach-ine macio matarisisi uri indo andu mona uikara maica mzuri na hindo ni thendi 30 wenwe uria wikite ucoke riu kuma hau ri ukirorie maitho na iguru wire Ngai ni njui ni hititie ndahoya unjohere na we ndoragithirie nie ndari hau na ni ndonire ukiohera mutumia wanyititwo emithabibu-ine mena mundu no kigorio tari wehia ke atia aikihiga wa mbere ni njui ni uranjigua wi kou ri nduranira na aria woheire gathuri kau by the way kakioheirwo kagethirwo na mbere na kugia twana na no kona ni kangiacagurirwo gite gio teti tondu andu mendete andu acio mimi ni fire si fire agika campaign Judas na aria gite azagoro gavana wa kou tondu andu mendete bad boys mendete andu acio mendete andu a muthemba ucio ni mundu ucio ni oikaine ni aramenyeka ti mundu ta mui ni wendirie na kwandikwo Biblia-ini nake Judas agikiririria gutonga na akigia ciana nyingi na agicoka thutha wa miaka igana ria 30 agituranirwo na maithe riu kwandika gwaka ni eitire agagikanga atia you are getting it he maundu tu tondu no we level yari iguru muno Judas was walking together with Christ ari murutwo wake koguo ni amenyaga mithiire yake yothe ndoi kirekire ri ndarikirie muthako plan ni abangire wega no ndarikirie muthako ndonete the consequences cia amunyitithia ni angiambite akarangia na andu tari mundu uria wahinguriirwo ria kiria nigetha Jesu anyitwo ri wona mundu ucio nigetha Jesu eke atiri akohwo ri he mundu wetagwo Barnabas ni mangiaritie amurie we wagutha mundu akua ri ni uriaga utuko ucio komaga uiguaga atia tondu mundu ucio akiria muici ngamuragani njo ucio Barnabas ari muici nditiguo we wa matunya ri uiguaga atia ndu iriku ni kukrikia mithako nigetha amenye akandirwo atia na ki na aftermath na arikia kunyitwo ri we aguikara atia no agirwo mbere yake riu tondu ni anyitirwo ni aftershock riu ndamenyete consequences na akimenya na guilt iria yokire ati thi ngima nginya umuthi uyu ni tuthomaga ati ni aitire kuite paguo kuhana ta Daudi woragithia uri okahikia mutumia ucio ati muthako no arika muthako karika tigotigera muthako nuthu ukiitaga no nginya ukorwo na end game he did not ndari asa no agikire wega kuita acha ekoragithia muthuri ucio niki angikioragithirio no ngiamuneanire omothe thiri ucio turari wa mehia ri ongeretwo no ongereaga muthenya ende kiwe mundu ucio negwo twathi iguru tumugeithie tumwire tiga niwe uyu mwe tutingiawona adongereagio tunini of course you would be paying kala we hiyo kaleherio hau you would be paying yes ndongirora mwena omwe wezi ndutiare na mundu wari na hinya wa kumuneana atiari hatakiri no na Judas ndari na hinya ucio no kuria tu kwari kurathe
ona kana na inyo ne hake andiketwo tene to nionete mawiko maria athiaga agikaga kuria mathiaga nake na ndu wina cio hinya wa mbeca kata ndungiwitigithia ndurajereta muthenya ungi na muthoni angethwo ni DCI mangikunengera kanyamu kega ni ukumuneana kaugete na iro bigweka ate ugikigia muthoni ungi ala to kaugete na iro bigweka ate githiti gwetha mbia muthoni ungi ugethwo okay tathikiriria ngwire Judas ri ni onete maundu maya mothe Kristo ekaga koguo ni amenyaga Kristo ni high value yes thitiguo ni high value na ndigwiciria ni kwarihanagwo mbeca ta icio ukiendia mundu abduction yes utiarihanagwo mbeca ta icio asa ngwiciria we no wonaga thendi 30 icio no ko ciari mabilioni ma mbeca cingigura Kenya by then yes tondu client ucio ri ari high value yes the client no le rathie kuneana na aria mwendaga ni mamenyaga uguo they knew yes kiria matamenyaga matiamenyaga wega no ni maiguita mawiko make yes maiguita maundu maria athiaga agikaga riu Judas agika mathabu ma mbia anyita ni mwekire yes kana mundu ucio ingiendio korwo maiga acio ni thendi 30 ri na githito ndigurire Jerusalem ituike yakwa kana njike uguo reke njehere Jerusalem reke thie Jericho ngure ku no ngure ku bothe gwi gwakwa ukorwo gwi gwakwa na riu ni eyonaga no tonga wake ntore ngiuga ume guku we uthi ukagure irandi yaku ndaririkanaga guilty ire kumugutha thutha ucio amuguthiria kiita ona bia gutira gore huthirire atia acha ndahuthirira ama ndikumacokeria macokeria o ni amacokeirie athira kimaikaniria icio thendi cio thendi cio kimaikaniria itiamugunire aicoka kiita ndathire kimaikaniria coka riu akiita idaida miserable man na wega wa iguru atirihia riu ndakoherwo agatuirwo ndu mwe na kiria miti na wanugu na wacucu that is the beauty otire kawe hia kanini pale ya inene bagatuirwo oye bia ya muige guku na Judas wendirie muno mwe hamwe mwagoro group ide mwe mono kania mwagoro group muikorokio marima makwa ngoma tore muhiaga mwakino wa tene na tene I'm telling you ona ko Jesu arabo muthi ko arabo muthi yes akorwe guku muthi ndagira mundu akumwendia ndo muthi ona ndi muhi kwa igete atiriri angiamba nyitwa guthwo marima andu metagie mbia nake ransom Rewa mundu ro rariukitie kana ka Jairu neguire kaire tukauka rariukirio na ithuĩ twi nake ndirwa njeria ncoco wanjue na arthritis ukaira kana mukena 5,000 athira akero oni ocio we oni oyo na gwika uguo nituko boy ko irete ahuroke oro asante sana mundu gwitwo Paul Mwai ndiriragiria hanane nawe which is kind of impossible being human is our business wishful thinking tondu kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga atĩ ngoro nĩ irenda gwĩka wega no gacoka akora mwĩrĩ ndũrĩ nake na hinya rĩu ũgakĩhorerwo atĩa o ũguo kana ũgakora nĩ wĩhirie yes ona maũndũ mangĩ ti kwĩhia acha nĩ kĩndũ gĩtagwo ta rĩu wagi tondũ ta rĩu kwĩ mũndũ hihi umagarire ũmũthĩ na ndanona na ndaneka atĩa ndanona na nĩ ahũndũka na mũciĩ yes na no korwo vio arĩa akora
matina mweke akuria. Maybe it's a man in that house. Yes. Kwa sababu hakuacha asubuhi. Hana haki ya kula jioni. Yes. Naone methire mevanga mehangia. Ni mehangirie. Hona kakanyamu mauga ma o mari na manine. Yes. Tondu ucio ndanatiga kindu. Na ti kurega. Na we wathie kwihorithania. Wehorithania na ciaga. Tondu ni ciagaga. Yes. Wacokereria o kuria riu ugikaraga. Riu ona ukeriragirio hane take ri no wikiro ake muria no ngihana na ndi muhutu kweli. Ngedo kuona. Leu rege na rege maundu mangi nimo matumaga and circumstances igatuma rege na rege turemo guikara na kuhana ta Ngai. Tondu we mundu ri imagine ukiumia meo kana ukorete nyumba yo by the way nginya ni marire. Uraigwa ni kuranunga ona korwo hihi no toboco marugire atiriri. Mundu ajiri atiriri. Andu ni oru. Mundu ajirite akanjira agithoma college. Ria somaga college. Aciari ake ni mamuhoire handu kwa tatabe guku Nairobi nigecekage atia. Aikarage kuo. Agagikaraga kuo. No riu ri ni undu wa guikorwo ne koragwe na matumazina twa hearenze especially tukonaine na kindu gitagwo kachi puro ri. Banyita kachi puro. Riu ndi agiceraceragirwo nigetha ngari korwo cia guithia ki bei. Tondu riu kuria githiaga ri bei mathaa macio agikagukura kinu kaya koragwo iguru ari wathiaga akarugama stage nyamwira itagwo rush hour. Yes. Anasimama kwa stage mpaka inafika karibu saa 4 nigetha ngari cieke atia cikoro cia guithia bei nake cia guithia bei ri agikinya mucii ri akora andu acio ni marite na magacambia indo na kiria gatigana ni makorwo na fridge mekiraga kuburi makahitha ya ni kwa tata wao. Yes. Leu undu ucio ri no atumire arimo ni kuhana ta Ngai onerireirie lagiana orake derire agora derireirie onerireirie kuhana ta Ngai ri ando geciria kwiriria kwere onaga matharau mari oreku. Yes. Na ni tata wanyu. Yes. Na nuwe ona nuwe hihi orio akiuga hatire thina rekio kere mwana githomo no tukimugiria kare gukundu wa githomo. Yes. No gakora tata ucio wanyu ugikinya riu kou nigetha uthie ugikira ndi kou ri ugakoraga firiji ne ekirirwo ki kuvuri ni hari handu gakona nginya gacabi gakuhinga firiji nako. Yes. Ni kare kahingaga na ndungitua riu mari ana magathambia indo ukiingira riko riu ugakora ni gutheru na riu amenya tha inya riu ndumokiria ona ndukiria mundu na ni ukionetio karumu gaku hari uri komaga hari uri igagirira riu ugakira na bara ya njoka tondu njoka nacio ni irenda gwika atia kindu ingiro mona cio riu iraumira ikaumira nginya kanua gucuthia kana we undu ureka kindu kiroka kana we undu ureka in regard to that situation. Undu ucio ri ni wa mukerire muno zaino wake ngoro yake ate nginya umuthi uyu yes that man has never forgiven that auntie mundu ucio no ahanane na Ngai kweli aca onerireirie ona ndakorwo ndangirireria kuhanana nake ehida njirite ne riragĩria kuhanana na Ngai ni kore mware magori tondu undu ucio nduri wa muma no arekire kuma thĩinĩ wake undu ucio wa mbere wa kuohera tata ucio ndungihota kumuohera ati ciate ne irio gutari ni kuhingira mahingiire ona ngicemania nake ri taru ria twacemania ri uiguaga njira atiriri mozuri kwana atia ndirina kauru Friday no wende turumanire kanyamu ndigagwetha ndaumira riu ri igikinya Friday ri ino zimu atiriri umuthi ndekira kilo imwe na nuthu nire itarire ndi gwa tata mari nginya nyama makaitha
Adajereke nguire. Kaya coka kamarathima. Atire ki urauga. Coka kamarathima tondu turugana tu ndio tucemanagia na tu ingi. Yes. Ati nie ndokire guku Nairobi ngikara na tata kana na mama. Kana mama, kana one of my relatives. Yes. It happens. Anko yakwa na ari ne mutongu take. Yes. That it happens, by the way. Yes. And then God blesses them. Tondu mokaga tu me muhuri. Arocio mokaga me muhuri. Wa kumuonia uria inyue muko muhana. Who you are. Yes. Yes. Uria muri. Na later on, niguo macoka realize because they cannot even be able to approach you. Yes. Tondu mundu wekire matharau. Mundu wonirie matharau. Yes. Ona hindi ungituika ati ni uramubatara nduhotaga. Yes. Ona nimeranaga. Ukaigua mama gwa kiuga. Riu amenya ucio riu ndi amenya aria mungike murutia tondu mura mwamwikire. Tondu ni agithiaga kuria thikura gicagi ugaga. Yes. Akaugaga nie mama Jauri. Nie mama Jauri uria nie niki ndamwikire tondu amenire uguo. Yes. Yeah. Na ndresi magakigeria Ngai akamateithia kwenyihia ukaima mucio uriku ucio ukaima mucio ucio warikia kuma Ngai agakurathima. Yes. And then sometimes maybe onamwathie kinya kuria gathering mwana mataka ya maria wakiradi namo maria Ngai akurazimite namo. Andu acio matiko mariega acio iguaga riu makoro magereire mathina-ini macio mangiona handu ha kuia maiyaga na ihenya nigetha maprove ria tondu nao maturaga hingo ciothe marorete kuria mbere kuraihu mena kupuruvera aria tere uno ndie wega the mode haha ndimakanagia ndimakanagia ya gukinya kupuruvera aria. Yes. At whatever you did to me. Yes. Whatever you did to me, I'll never forget. Yes. Ndikariganirwo koguo kogeria no ukigerie wende kwiririria na wiriririe uhanane nake but maundu maria tutunganaga namo muthenya ri iyo muthenya magatuma uremu kuhanana nake na ti kwenda thina ni maundu maria ona andu aria Ngai agituigire guku thi. Asante sana. And there is something that has been going round about the date tomorrow. Yes. Yeah, do you can know with maundu macio? Mariko. There is a lot of interesting stories about the rapture. Yeah, and the coming back of Mwene Kanitha. About the about the biblical prophecies. Yeah, there is a lot that has been happening and going on. Kawe no kunyua. Ni digwete niere. Icio digwete. Oraigete okata muci ndamenya. Ekugo getindo kinjira horo wa guka gwakari. Ariko aguthikiriria muno ka ukua no rito. There is a lot about September 23rd. Ni wagu guthie ororarore. What guys are saying because they are really talking. They are really talking. Yes. Ariko akakwira atiriri. Muico kiuri gakorwo atiriri ukahofanirio hana ati. Yes. Tikana ni uramenya kana ni aroka kana ndaroka kana ni marauga kana matirauga. At least you are supposed to know that one day one time yeah he's gonna come back. Yes. We thino amwe ini uyu kana we mwe ini ucio ngi okuroga koru. There is a lot. Yes. That is happening. And then there is a lot of talk. Watu wanaongea no ndwiri ude toto icio itikiaragio ni guku Kenya. Okondo ndo wamenya Bwana kuja wati timono magole ni pastor kaka aza ndakimenya ndi nako oro ama prophecies ndakimenya ndi nako oro prophecies hari ndakinyanirie nacio ri ndirikanaga tugiuka mwaka wa 2000 tondu kwari na maundu maingi muno twetereire ri. Yes. Gwituika ati ni turakiruga mwaka wa 2000 acha ticio riu icio no ticio riu turari uhoro wacio turari riu uhoro wa athomi a kindu gitagwo mabuku arori maundu maria maugitwo thiini wa ibuku ria Isaia, the book of Daniel, the book of Ezekiel, Matthew chapter 23 and 24 uria ciugite Revelation gwicia no na mabuku macio ri mothe manyitithanio ri makara 23 ni mararehe undu wiho
andu aingi mari mararia tuwete kio wakwa ndira ukiona ni ataka kanina ningi tukaona ngoro ni no kuna ndakwira atiriri there is a lot of conversation that is going on whether kana ni gukugenda rapture rushu kana gutikage ari whether it is there whether it is neuroniri horo wa mweri all those things are connected ndakwira the conversation that is going on tondu na horo wa mweri ni urokire ngi uraringithania no horo wa kirikaniro horo wa the horo wa Israel gucokerio bururi wao wanyita all these things are being intertwined and connected kind of niko ndakuria kana ni uraigua conversation ile irathie na mbere no we ni ndakigua we ni iyo ri ndiguite yo azapana iyo ndiguite riu no akemeigua kauga ndioi riu no akatia na isia kuwa ndoyo ndugukira ndinde kumenya ukagutinderera riu no aigua riu ona thingi bane amenya ndo ekatia njiguite no aigua there is by the way can I tell you something ugirora mwega online ri andu aria marumagira maundu makonainie na the prophecies of Cristiano and all that tani ndi umwe conversation iyo iguru muno iguru muno muno na andu gutinda makiurania kana twi matuko-ini ma muthia no ni ona ndarora ri gutira makania tondu ngai nake ri ngai ndari limited in the time Rwanyita God is not limited by time in fact ona akiari horo wa mahinda na akiari horo wa time ri aragia ni undu wa ithui ti undu wake we aca aragia ni undu wake wa ithui koguo ri muthenya umwe Biblia yugaga atiriri kwa ngai ni ta miaka ngiri imwe no miaka ngiri imwe ni ta muthenya umwe koguo ri maundu maya mothe ni marario Israeli ni macokeirio bururi wao na nigo akorwo ati hinda riria matuika ni megucokaniririo kana ni megucokio bururi-ini wao ona magakorwo ti ta moi ngai na noi andu acio matitamburaga gaturume ona riu marahuraga aca meraga ni mukuona Rwanyita na mabururi maria mangi marakirwa namo and you know all these things na there was the prophecies nyingi muno tecio gukwiraga thini wa the book of Isaiah Ezekiel mafuku Daniel mafuku macio mothe all those prophecies are there na uria ona macokerio bururi wao ati ndi kuri mabururi maingi muno matakenda matuike established na ngwĩcia hihi I don't know ni ngora yakwa ikoragwo isawa oriria agoka ona ngĩũka rũciũ ndiĩ na thĩna araptererwo ona ũka rũciũ ndiĩ na problem so it's all about those conversations ciĩkuo nĩ irathiĩ na mbere people are really talking no maũndũ ta macio ndakwĩra ndũngĩmaigua kĩ gũkũ macio no maigua na Kanyari angĩkorwo marutĩtie aza agwa maruthitie ko aumarĩtie na monako atari maundu guku ni gwitia kigina guku ni ndakweria ni tumetaga one verse wa ndara oyaga kamwa kora nako akoya kangi akora nako anyway asante sana thank you very much and ni undu wa gwitikira ukorwo mitambo-ini ya Kameme gwitikira gutwarana na mundu gwitwo Gathai Dennis na ngoni wa Thuita ari na ithuĩ ni twagiukanie ngetwo Man Simon ni na njitagwo kata na tuoka kuhomoka exactly na turatwarana nogo mdogo kwa ndate 22 aginya hindira iriki muda thaa 4 cia utuku karibu sana nigetha twambaniririe riu tutwarane oro uguo twaranirie na njira ciothe nigetha tukorwo tukimenya we wikaire atia na ithuĩ ugakimenya uria tukihana no ithuĩ ngwĩcia wakiigua uria turakiaria ri you can be able to tell tuko sawa the only thing that we are lacking is money and that is ucio ndi undu ukoretwo na ku yothe ni twikite undu wa bururi international disaster Rigereirie gatonye ndaigua kiuga atiriri Chigwire igatiriri na ni undu wako hahurana augire andu aria marakomba ni undu wa irio Kenya riu as we are speaking ni andu milioni 5 na kindu aria marakomba ndeire ni undu wa irio nauga wega ukomba ni undu wa irio ri ti ukomba ukambia biashara asa urakomba wike atia urie nauga atiriri ihinda ri ni ukora twika kwina defaulters aria aingi makonainie na kindu gitagwo maroni na no ukione ni gitumi tondu ndwi kindu aria kuma hau kiu ukurite ndwi mucemanagia na kio kioro na ndwi ni ciringi ene koguo ni kuga ndina generate ni thi asa koguo uria ukurihaga ri
no muruwe muno akarigo arari haki tondu tarona dana generate anything tondu no ngikoro cia biacara ngiona getiriri stock oi hoi koguo kiria ndendia ngakiriha uria wa ngombe no riu kindu kia ndari riu ni waria na wa kombo rie riu uhoro cio nani ndaigua makia muno tondu tutiari tukinye hau tutiari tukinya hau muthuri. Asante sana. Salimika Kisilu na Kisilu Eva Yanga likosia Ukambani Beda kwa Mavoloni boys Katika na Mavoloni na kuambia Oh yes. Na nyebosi yao they are well danceable. Yes. Gita Muikaba ne danceable. Ona kuinia mutu wetu oguo. Ukakebuzine no igwaga yes. Ukaigwa ne rwimbo. Watu wachezi na gitaa. Yes. Na kaubero. Tondu gutiri rwimbo rurugirika. Mutisia kaumbero. Ati ndaigwa rwimbo rwa gikamba atero izira ithia ihoreire. Ati rwimbo rhoreire. Ati ruba ya gikamba. Gutiri ruba ya gikamba. Kana nyimbo ici ugaga ati rwimbo ruthia ruhoreire. Ona gospel. Ogutire gospel horeru ya gikamba. Ivinda newe enanya kwa weke yake tole wa ase mwana unemo lilikane digo sere kole rwimbo ruhorerete but mahuraga gita wega. But let me tell you, yes, odomwe enjoy wa Muikaba. He loves his music. Yes, that is one thing that I know. Na ni afangaga rwimbo ona taru gituikania taru na gukuguo ginya guku bururi-ini wao ri yo tuike ni uratuikania na ku. Yes, ugikoraga poster ukorireria ndacio eha wona hari eriri ona we ukamaka. Yes, tondu handu hatinyuagwo ringi hanyuagwo Saturday ndio kwina rwimbo metereire rwimbo koguo every other time kana any other day akohe hahinge no rwimbo tu Saturday uguo niguo gukoragwo. They are very good at that. Yes, na akatuga nega ni wazuri sana muno matiko maundu maingi by the way. Amuno ni mangi kwenda ri twire tutigia akaundu kamwe kana twire mameka megi ate ithe tugathie turare ku tukiruga tutigia akaundu kamwe kana twire ithe uri ko ikora ikana uri ithe turoka kuruga tigathie kuruga tondu wa kiracia yo magekatia nio makarasi angikomwire tu Muikaba no muthia gwika ati riu gituika muthembu ko muthoni ni Muikaba ri ukono wa mwenda ri muthia ginya mai kai ginya mai hidonera niega bio mundu ajuriria very genuine question. Yes, na kiuria kiona ni kiradisa muno arajuria atiriri nitukoragwo na police stations almost everywhere. Nditiguo almost everywhere. Taru ngithie ginya kuria kwanyu mugutha there has to be ni hari mugutha police station uigire ruiru kuo uke Kiambu uthie Murang'a uthie Githumo uthie kuria kungi uthie Mombatha ginya Nyari no gukora kwina kindu gitagwo police station. Nditiguo anajuria atiriri na kiuria kiwonani ni kiradicire ajuria Seimori waigua mundu wothe wi ugwati-ini witharite agathie borithi taru ginya kuria kwanyu gukona matuika andu ra meragwo mambate ate mathia makanitha-ini na mathukuru ginya hindi ri ungiigua ati ona andu ni maratharikirwo tondu hendi uiguaga ati ona andu ni maratharikirwo either ni bandits kana arajuria uri waigua andu maigite kambi police station ati kambi ya police station ndira kiramba ile ndeka kuma ndira kinyata ndari okuo ndora kanita ara wewe uri waigua aza oregwo mundu we mwigite aza ndeki niti menyaga no kindu kiugie kana handu hothe waigua hetwo police station ri abotige ndeki tondu kindu wikite ri no kwirwo mwero kwina matuika ndio ndiroka hakuga atiriri ni hari kiguoya gikoragwo kiriho na giturite kuma tene na tene uhoro wigie borithi racio ndio turahe maguta na police station akorwo ngithie wigitie mundu cio mutio murata guo ri
Tinginya ende wewe gwatindiri. Tondu riu ri acokire aranjira ati ungithie kwigitia borithi ri ona utari undu wikite uthie uhoe mu borithi uraro ri yo muhoe uraro ndego koima no uguikio thiini tondu ri andu angikuhe ati ungi ando ngikara desero dale na ene family ya ati angituka na tete na uru ati agoikia ku tondu na option yengi aca riu hari ungithie guikara ri gikare cera ri ugathie rucio we imagine tari wiguite nginya kuria wiguaga ati andu me ogwatini kuria wiguaga ati kwina mitino ya mai andu ukaigua makirwa atiriri tha mai eherai for the time being yes we ori waigua aca niki na direciria riu kou ona hinde mungituika ni murahurwo ni bandits kana ni muoka ni mwamomorerwo maundu ma mithemba teo ngwaya cia migunda na ndui andu magaga guthie kwigitia borithi-ini niki nakora kuma tene na tene hari kiundu kiu gikoragwo kiho na numenyi borithi me nginya migunda tari ukithie Juja police station ugukora migunda minene muno ya makari manyitirwo makeigwo kou na nduthi mareagwo kou ni tiri thiero iro taguo ona muka mukigirwo kahama kamwe thiara kazarani uria kwa didi Oigirwo kahama kama wiguage aria maretharire ngui kana ari makuragire na ituika kwa igwe na ituika baroka wetha mwigiti o hau uko borithi na hindu ni nyumba igire ithatu inya tondu kwiciria nginyo ona uteithio riu wetawe riu ati kwina andu magia na kwagia matuika yes ni moka ni tukiuge ni kwagithie to the extent ni maheo kambi kana ni maheo hama ku police station we ukioya toithio twaku mbembe mikebe iri ri na bozo ri twa police station ona kiuria ni atiriri uthio kama taithiria ku wona no wende aza Niki no kiguoya kiu kiundu kiu kianoka riria kwambiririe kugihoro ati no kugie na kindu gitwa community policing ri wari horo ucio wa kweheria kiguoya kiu nigetha gutuike atiriri ona borithi no amwe aitu na no ni aitu na nema ni aitu no riu nao riria ringi matua gukorwo hena kaundu marandiru na gori ni matigaga gutuika aitu magathie mongereire guoya ucio wagoka mongereire guoya ucio riu ningi autikate ona no igote ona kwa ndubera gwatiriri horo ucio ndie kuringana no guo ndona ri kabonge athie borithi hera kawo ikare akathire na hanie ndikwa ndora wa borithi ni Niki it was a very good observation family nyakana ithano ukaigwa irateithirio kuria muira magite na njira kuigwage ni ma accommodatetwo ni OCPD kana OCS wa ceceni kana wa area yo na ni amaigire nginya kahema ai maheo gia kuria kou ai wero utware mbembe kou Amoso mekavere na bebe mekavere na boso mukavio mwe athi ko muntu wala gatigane na hale ubini na ha ubini ukaigwa ni toiguite kuria kwa maredio makimemereke magiwa kwina kambi guko yandu maretharire ngui reke Kamari itu pakai kau barat dan dia kamu no dia ada tidak ya kalau mali dah malah diru nawe amua ori tiga lu itu kau ada yang magiterio maguta ali kau no ada ini tidak matu kau diru nawe ni amue ori orang ada makui merah front line masuk kana huku tu ada makui mana saya sih dah aku kabutu ni kare tio mana saya sih dah It's surprising by the way. Yes. Tondu ona ni ndiraigua. Andu mathiete gwetha mwigitio. Ati borithi. Ne borithi mungu kamuria na atano mwe hamwe ri. Amari aba kuhingurwo. Ngomurenda ni ati. Officer on duty. Dia kasi akorwo nayo haha na mucingo uria wa kumiikia dia ko moka maandamano ndio moka moro muthambe
Kwanyu ni gukugea na matuika. Kana nyumba yanyu na makiraki. Koro nyumba yanyu ibataire guthamo ti habitable. Ugeciria atiri regethie gahura riboti ngethaga ki? Uteithio. Kuria borithi nigetha at least muira ona tungithie tuone handu tungigwo thikũ ĩmwe kana igĩrĩ muira ngionete nyumba. Ofisa wa mbere kumuona akahura kimbo. Avande fungueni amari. Enari. Niona andu atano mokite me hamwe. Yes. Amari ki atia? Hinguru. To gutiramenyeka uria muoka muhana. Riu kaboga kihoyo teithio ri. Kanitha-ini. Na mathukuru-ini. Na mathukuru-ini tondu na kundu amenya nikuo thirikari hakuwe muno nawe. Borithi. Borithi thirikari hakuwe muno nawe. Representative nginya mundu ngeria na DCC. Yes. Hau. Ababate oguo mathe county commissioner. Hau. Mundu kwaria na kanja amwire he mucie kuratuika wina matuika na reke tumaigire kahema haha kanja kiuge ni sawa reke ni maigirwo kahema kou ni kuo ta imagine uthiete kwa pastor anyu akamwira kama ya gukinyira DCC kumwira kwina matuika na kurangia ndari namba yake atakiri namba yake ona namba yake ona ya MCA kana sipo robo kiingiro go igwa arebe kurugamite ebu ondokeni kwanza mwehere nigetha mumenywo nikigia katia kirathie na mbere kiamurehe no menyende to yothe ya borithi ndiragirwo nayo hare obine yes no nginya mwambiriria hau occurrence book mwambiriria hau nigetha mukamumenye to kiria mweka atia niki kiamurehe nigetha mubukwo ta imagine he na mundu rabukwo nena kireti cia njoi ha ni kwendia njoi muthenya na wewe uroka report matuika tire mono ke uthikiriria hau oka kuhoyo raro no cia twaro igoti-inĩ rĩ nĩ akaguthwo faini ya 50,000 na to nginya igoti-inĩ Siraka na uthire rio no agwirie yo. Of course. Yes. Ne borithi ro thia ogakanio. Okinyo toro igoti, borithi ro thia ogakanio. Kweka koguo wika. Koguo reka ti wega. Ego keta guroga beta hau. Ngacoka kona na wandu angi mareho ni makanga makoro manyitwo. Na yo ra report matuika. Ati mwoga kuhoyo raro ko. Muri athuriana wanyu reiga mwike atia muthie mugethe muthame o muthie na atumia na aciara mugethe handu mungika atia mungiraririra mweka mathabu mukona kanitha-ini ko gutire mundu tondu muthi okere Tuesday na they very insecure ukona mutingika atia mutithie kou mugeciria haria angi ni thukuru mugaririga na thukuru uria muico ocimeni no woragirwo mugeciria reke tuthie tuhoyo raroki borithi mwakora mundu nyititwo na njoi au nini marabukwo mura report kwetha raro Korea afisa ni huko sasa. Wewe mzee unakuja kusema hapa ati hamuna mahali ya kulala. Sasa police station utalala pale, utalala wapi? Hata mimi nalalanga kazi bwana. Ati mko na nani? Tuko familia 4. Ndio kwa huyu mzee ndio tumepata. Ebu kwanza ako ya adhimu. Avande. Uko pande gani? Kwa hivyo uko karibu. Ebu kuja usikia hawa. Ndomo digario nge. Akostamo. Na ndeto icio bali hara kantini ikaririka wega. Ikagara kantini. Unakumbuka ula. Sasa walikuja patu wanataka kutafuta mahali ya kulala huku. Mimi nikaweka ndani. Sasa unakuja kutafuta mahali ya kulala. Nani atatafuta mahali ya kulala police station? Sasa unaona nyumba zetu zenyewe vile zingine zinakaa ya mabati. Utampatia wapi ya kulala hapo? Tambani anakuja kutafuta mahali ya kulala. Ati anasema chief ndiye alikuwa anasema kwa kutabomoka. Si angeambia wewe chief apapatia mahali ya kulala. Si chief ndiye angetafutia pande. Wana na saa hiyo wanakuja ndio mimi na buku ile nini wale watu tunashikanga pale chini ndio na buku hapo anakuja kusema hapo sijui nini ati hata nilipigia mkubwa
Kaniambia watu watoke hapo. Mwananane usiesi. Ana mahole ile bora usiesi ukate. Sasa hiyo ni kesi ya namna gani wewe unanipigia hata wewe namna gani? Ambia waende nyumbani. Waende watoke. Ambia waende huko kuna bomoka. Ama weka wao ndani. No, nyito ukutienda gai. Ukonyitwa. Ukutienda gai. Ukonyitwa tu. No, le ole muthigari muna atothia kumugeithia ale kambe. Alata ukikija kuokoria fulani ulikuwa unataka fulani raga OCPD kana no thia ko thiete office yake thiete office yake no tia tia hale OB-ne age OB-ne ri loko wewe na ai na usi ule jamaa hebu kuja hapa si ni wewe sasa ni nini ni mimi nini hapana wewe ni wewe bwana wewe ni wewe na ulitoroka nimekutafuta siku mingi nimekutafuta afande weka hii ndani usiazi akikamenya ndio nyitiro no usiete kugeithia kawaika asante sana Takegea pale haigaga gutire live member in this world. Yes. Oh yes, there is no live member. Na ando magikamenya oguo ri. Sisi wote ni wapita njia. Ando mamona atario o megutura we ni kuhitukora hitukaone gutura megutura. Yes. We unapita. Wao ataishi milele. Ataishi. No gutire mundu gutire mundu mwicho tagakorwo na FS tawa thini wa karima karia kamwe. Yes. Hatari mundu ngoingira gatiga we wika hau mwiri waku gatonya hau ugacoka ugakubekerio rite imagine ugitiga indo ile witeaga nacio yes kana utatiga ndakora hau atiri iyo ndiukagira hau ti hau ti hagukua ucio ndo utakuwa ndakora no ti ati utatiga wata imagine indo iria andu matigaga thino ari nginya matakaya igeba ithe itari arume kagira rami ya kwanyu tondu hekari egera negere tondu murata wakwa ai yahutia korogecho nie kandika screen-ini no road korogecani tondu kuma we hari aikaraga na kuria athiaga ndire yahute irima no road yes ngari iyo matakaya na ndengethie ndethia kurugamaga atiriri na nyamu iretwo 360 camera yes matakaya iyo ri nduri handu utarona we screen-ini uramiona yothe uramiona ngari yo yothe na height assist era nginya height control agoge ikoroka nga mikoroko eriko yo yenyewe computer ni iramenya uikorokete mikoroko ya kangima ikambiriria yo kwi adjust maguru uri grip ya thi na ni matakaya yes tikindu kingi ya istoko akiona ena shoko ile cietagwo cia airbag yes wende rugaruge ruga ndakira ndiraiga ngai mundu angigikwira thiini wendo to akigwe uru muno atamakakwira gondu ria kira wega ande ndacokire kwira mundu ati akakwira we ugakwira hana atiriri muthuri andu ni marathie na indo njaga aca no guthiele guthie atiriri no githiaga ri ngweciria atiriri muthiere ucio ri mundu ni atige kuya karaini gaka ati gutire live member tigana kau we tafuta mali uishi vizuri huku chini huku duniani wathi uyu mukenu kutira thina ona mundu akwira ati ngari ni yakuma haha ati guthie hari urenda ndirarega ati ni agukuruta point A to point B. That is the main purpose of the car. There is no problem. Yes. Ona ni kuri mundu urugaga na gasi na ni kuri mundu urugaga na ngo na irio ikahia hata irio ni ihie no wa nguri atangikaga
Tutirarega irio ni ikohia. Na ni ukoria. Na hiyo kore gisamaga undu mwe hihi. Gutire na thina. No na no igwa kwa andu makiuga mendete chai wake. Wangu. Na ni itonga. Yes. Kaigua ni nyuitaga chai kangu ni nyuitaga. Gatharu niona ni moyo wakwa. Ni itonga. Ni ndekariko gakwa gathukoragwo hau nja. Ndari. Maugagira uguo mathie na guku. Tondu gwake gutire. Arathau. Alisi wati mburu wako unathondeka. Arathau. Noma go bise muthuri. Noma go bise. Kaimbo gugathie guthondeka bia na ni kaimbo guthie guthondeka ki. Bia. Mbeca. Riu moka na guku uguo icagi-ini ri. No iguaga atiri ona tari ringi aguka nginya ukaigua ati mwena ka get together. Kohena gachai kangu. Njiguaga wega muno. Njiguaga wega muno. Gachai kangu. Ni kuonia acio muikare uguo. Muri hau muikare kora iguru tutirenda muhatikano. Na guku kwi muhatikano tutirenda muhatikano. Ikarai atia. Na oguo muikaraga. Oguo muikare. Muikarite. Tondu muthuri reke let me tell you. Yes. Tariu kwi mikondoro eria na nginya nyamũ ici cietagwo etawa mundu aiga piro. Wanyita. Yes. Jigwa cietagwo cikoragwo na memory. Ona ukigura ni wiragwo. Muthori ni urigwa ndeto ici. Ukigura mukondoro ucio ni wiragwo ni uri memory. Wanyita. Yes. Mukondoro ni uri ki? Memory. Piro ni hinya muno kimite. Na ndugakora hari ukomagira hekete ate ni anyitanire. Ni memory. Wanyita. Koguo warikia gukira ri mukondoro ucio cokaga wega. O uri obataire gukorwo. Nduthondeka karima. Yes. Riu ri ndugithii ugurendo tuguraga haruiru. Ucoke unjire ati batane tora ati twire fumemba. Koma mieri itato. Fanya kazi. Kagea karima kangu. Haruka mukondoro-ini. Uingira hau mukondoro-ini. Kana mutumia aku tondu we muritu. Ni baba kuingira mbere. Akaingira karima gake. We gatigagwo haha uguo. Wira waku ni wa kugaragara. Tondu we handu karima thiini. Uthiete karima-ini gake. That is not it. Mwana gwira atiri. Rema utiri utagakua. There is no problem. Yes. Gutiri utageka utagakua. Gutiri utagakua. But koigwa wega ti uru. Ihinda riru process ino yaku mahaha guikara nginya gukua. Tariu le Range Rover ya 2024 ri. Ino roraga ukona na guku thutha ti tai matawa ri. Ya kinyo break niguo wonaga hinya mukayuma na matawa. Kekoragwo na matawa na guku thutha. Yes. No anyita. Watonya ngari-ini yo ri. Ona tari mwene kimenyaga. Yes. Nikwamba kuyadi just indo. Uroigwa ngari te ati muthiete micemanio kana mathiko ati ni iru. Asa. Na we wina action yaku o thutha ndagika igiri uhinya haramu. Ukahinya haramu kaigwa kane agamba. Kama ya nyamwire oho. Oh, you have a peace of mind. Eno oikarera gete kia ndereba uguo oiguaga no gokoiga gokoiga ekoige gia side mira ikeruta ondo ate waikara uguo ate ndurava utike nduraseti na side mira irarutwo ni weight yaku ni wera ruta side mira yo ate kuiga nginya nigetha okoro we aria matari kilo ri ndweriu nayo no nginya esensi nduri kilo ekoigira haria wagu ukoro ukionera ki thutha ukionera side mira eno ici cito tuthia na muti nigetha ya mwena ole tondu rikinyira ahingura gicicio na ugatindika na thipo cio twendagirio guku bara cia kimathai na mundu arakwira menya no gaku hatire thina ngajikara wega no problem ona maikaraga runda ana maikaraga muthaiga acio no mekaga atia no makuaga na ara maikaraga keno no mekaga atia no makuaga yes kwe mundu thina utari waria brokoli no emuoyo there is no problem yes emuoyo brokoli na irio cia itonga yes andu gicikora kiria brokoli tisia brokoli no nyeri ni cietagi urakora brokoli samara ndu ngimenya icio ndi ndu Roge me icio ndi ndu wamberie kuria mauti ma mugunda ndi ndu icio
Wewe uliokaa muda kulia kwa nani mahwa mamevangi. Ramono dia la kona ndoga atiri fanya ndoga kathia. Ndoga akua. Dowi, tari okerea broccoli ri. No kerea nyani cia marenge ri. Hatire na thina ciothe ciena ki? Ciena vitamin. No broccoli ri. Muhihinyire waku wa njo ciaku ri. Na nyani cia marenge wi no tiganu. There is a difference. There is a difference. Yes. Na Ngai nio yari iguru. Ni akoragwo tondu erire Solomon atiriri kana Suleimani. Ni weka wega ati ndunahoya utonga na mbarathi cia mbara wahoya ugi koguo nie ngukuhe ugi ucio na nguhe utonga koguo tonga heanagwo no ni Ngai. Yes. Ona gono wa Ngai. Yes. Ngai agekwe ati utonga uri agenya cia marenge mundu uyu. Kaya broccoli. Ethio kare broccoli na tuna. Tuna we. Na capsicum. Na tiriri. Na nyam we na collagen. Collagen ti dawa. Ora dio. Digwa kerupa do heanaga. Collagen. Kaya maguta ma guthondeka kothio. Ro. Ogigwa kindu wa kerupa era kio ne gaitonga. Itoka. Unaigua keana collagen yetu nathiete migithi ya githai. Unaigua. Unaigua. Asa. So, rege nema gutiri utageka atia? Utagakua. No matakaya macio uiguaga mega ri. Matakaya macio. Yes. Matakaya marakwira atiriri haria mbere. Ngari utia kumikuhiriria. Na guku thutha mena masensa. Ate wona mundu akuhiriria na thutha ni uraigwa titi. Yes. Wakuhiriria ngari ye mbere nira yes. No gitwa kugutha ate kuguthana na kindu kimbere ni kurugama. Yo eje we karugama. Matakaya meho magiona ate wainia mutwe maita meri uguo maita matatu. Matakaya macio momenyewe. Ni mahura ngengere. Yes. Ngari yo nginya ogokira. We kou thiini. Yes. Matakaya ongehota kupaki weja. Ukahi nyaramu. Ukame paki. Na weja. Nduri handu uramigata. Yes. We out. Ndaramionire guku Kenya oneyo. Ndaiga rume nituthiete wega. Yes. Riu ta imagine kinya haria hakwa. Ndakinya hau hakwa. Ngahinya ngetie kahinguka. Gacuka ngari. Yes. Kamera we paka gatigatigo tukeria na mugwe mahau. Yes. Yo ingiraga iki atia. Ikapaki. Ikepaki. Na niramenya kuria gupaki. Irakimenya. Yes. Irakimenya. No arajira ate ona uguka na tukutuku nosa. Wewe wachana mimi. Gari the means of transport from point A to point B. Tiriri. Ocio ne mugera wa mundu tari na ambition. Those people have no ambitions. Mundu na ambition ile kumenya tiriri. There is comfort. Yes. There is difference. Yes. Tongejera ate uri okire na ngari yaku haha. Na mundu uguka rori ria etagwo tata ate muoko ndumwe. Asa. Te muoko ndumwe. Asa. Na rori etagwo tata. Asa. Otire kindu ta kiu. Ewe tuma matereba mothe wona maumagio icoka tu. Tire handu hangi ndereba cia koragwo na muscles. No icoka. Taruwa. Thuri karata gakwa tuigara nako kuria mugumo. Ona vita njau. Duona vita njau ndona ona athiaga o ri. Eka ndu athiaga. Tondu ri kungangana na tata. Kire imagia maimagia icoko ici tu. Wamura guku karigwa tika mundu athia njimwe hana atia. Kono kula ngenye ni kumagethuri kwa pata na gethuri kwa pata ana bravo. Bravo na katuni. Johnny Bravo. Koto Johnny Bravo. Kwa kule ira koto Johnny Bravo. Ni uptown kidogo. Rodi na Johnny Bravo. Kwa tutuna kwa ya maona ile atea.